Kiri bro kana bro guthiete wega. What happened? Na hinde nginyoka fiera thakite rwimbo haha rugekoro uguo. Ketone once more Niguo tukuinite wega Na niguo ruma rathaka. Itigwo? Ketugerie once more tutigukua ngoro. Igirire. Eko ni ngai turathathaia ri. Ero. Help ni ruguthaka Good morning muthikiriria. What's happening? I don't know. Tioi. Yeah? Wakati diruso kereria mwisho. Ria mwisho? Irwarega. Rwarega ritwetekire. Rwarega ri. Wikare na rugi. You stand by, niguo wakati I love the way you select the song. No. That song is so sweet. I'm their mother. I'm their mother. Wewe togeria. Tukire koha kwa maguta. Togeria ria mwisho I know. Come on.
ugo le untu give up nitwetekire reu you have no choice no nitwa communicate wega ati Ngai ni agereire gukumagio mahinda mo ko igoro ni kwaikaire agiorokeirio ni mbuto ya raika na thuri aria 28 makiugaga guthera niwe. Good morning. Karibu sana reu ni githaa giathiririka githaa kia mzere ni kia bereria akire throwback Thursday. Good morning. nete moigaga na tonua thine wa ngoro ciao maigoirwo nĩ muku na kanitha matiagaga mothine marutaga rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tonua na ciĩko itirakĩonania twĩkai ta mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke. Jesu ni muhonokia enyaine we waigire ate ndakenagio nĩ irimũ honoka kũrwo biũ no munywo na mĩri ũcoke ũkĩribaribwo andũ athundũke waganu rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩkai ta mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke ona andũ tarĩ thĩinĩ waku menya mothe no matũ atĩ ũhoro nĩ kwerirwo kũrĩ matwaraga rĩngĩ makariganĩrwo mũndũ akarĩhwo nĩ wĩra wake rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩkai ta mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke. Wa mwathani ndũrĩ hingotaga kinya gũkagũcagũrania ngano hamwe na thawani ũgakorwo na gĩkeno kĩa arĩa mamwathĩkagĩra ũgakorwo na kĩrĩro kĩa arĩa mamũregire rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩkai ta mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke na watu akũhunjia ũhoro ũhunjia ũtegwĩtigĩra ndũkamakio nĩ andũ arĩa moigaga nĩ wakĩgire menya we ũnokĩhonoka mũcukani ndakenire rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania twĩkai ta mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke. Ciĩko itirakĩonania twĩkai ta mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke. Asante sana etagwo Jenice Mutara rũrũ etagwo ũhonokio githaa gĩathĩrĩrĩka mathaa matatũ ma kũmathana gũthũkũma nĩkĩo kĩu nĩ kĩambĩrĩria kuma thaa ici kinya ciande thaa mũgwanja cia mĩaraho harĩa hothe ũrĩ. Good morning to you uwe mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha
atugaga itinagwo nĩ ithayo ici na iko twacimatha twacione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Karibu sana, nĩ Thursday tarĩki 30 mweri wa 10 mwaka naguo mũthikĩrĩria nĩ wa 2025 thaa 4 ihandĩtwo na ndagĩka 32 kana thaa 5 itigĩtie ndagĩka 28 wetagwo mũciĩ ũtugi no tanda Inooro FM na asante sana nĩ gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku. To live on Facebook page Twitter Inooro FM, YouTube Inooro FM, X na Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram na Inooro FM _official thie kura kwa SMS. Domeri gwetu ari kwetu kra 22989. Reke tumenya we kiroko kwa Thursday kihana atia. Reke tumenya we kurirokire kumatha kuhana atia aturaia favor ya Ngai. Etithanie na ithwe ko utothire we thoko-ini ukiendia kana ugithogora. We matatu-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka, either we ndereba kana we down kana we mũthii. Rĩu kuma hane gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko na bado tukaririkana andũ metagwo silent listeners na njĩra njega. Ndũraria ndũreka atĩa no matu maku me thĩinĩ wa Inooro namo moko me wĩra-inĩ onawe good morning. Rĩu kuma thaa ici nginya thaa 7 nĩ gĩthaa gĩa kũmatha na gwĩkĩra indo mũhuko. Hena timu itũ nene mũno kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai gĩa 45 nĩ ũndũ wa mũgithi wa Jipange na Viusasa. We mũikari wa Gĩthũrai 45 rĩ, nĩ ũramenya Jeff Kuria na Joy wa Macharia na Gĩkonyore na Karwĩmbo Mũkũrinũ na Kĩmiti wa Gĩtaũ me hau hakunja. Luseng'ang'a na Tony Young me hau nĩ ũndũ wa rwĩmbo na toguo tu maumagarĩtio nĩ Viusasa na tũgũkinya kũu Maroka na kĩmanjĩka kĩa mbeca kũu Gĩthũrai nĩ gũtigwo 50,000 no gũtigwo 500,000 milioni 2 onacio nĩ irarĩo kũu kwa Viusasa. Ũmũthĩ nĩ Thursday na tũrambĩrĩria mwago ũyũ harĩa Gĩthũrai 45. Ũguo nĩ kuga tũkĩaria na aikari a thoko ya Gĩthũrai. Umĩra wa matha cemania na mwago Jipange na Viusasa. Jeci ya nduthire kuaga harĩa Gĩthũrai ona inyuĩ umĩrai endeni hapa Gĩthũrai 45 mwamũkĩra iheo mama kuma kwa Jipange na Viusasa. Otugaga nĩ mwago ũtangĩtigithia tondũ ĩna mbĩgĩga mama, kwĩna kĩndũ gĩtagwo reflector jacket, kwĩna airtime nĩ ũkũheo, maburi nĩ ũndũ wa atumia thaka. Maũndũ magathiĩ maikarĩte mzuri tauga nĩ harĩa Gĩthũrai gĩa 45 ũmũthĩ. Tũkĩrĩkia na Gĩthũrai tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũirũ, tũthiĩ Kĩmũnyũ, Gatũndũ taũni, Kamwangi, Mang'u taũni, Gatũkũyũ Thĩka taũni wĩteithie. Tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Juja, Kenyatta Road, Kibo. Ũmũthĩ tũkũrĩkĩria mwago wa Jipange na Viusasa kũndũ gwĩtagwo Kahawa Wendani. We omisaga kuona Joy wa Macharia, omisaga kuona Jeff Kuria, wedete nyimbo cia Luseng'ang'a, wedete rwĩmbo rwa Tony Young, we wedete Karwĩmbo Mũkũrinũ, Kĩmiti wa Gĩtaũ na Gĩkonyore kĩa Maina. Rĩu mwago ũyũ wothe wĩ harĩa Gĩthũrai, nginya mũndũ wĩ Zima tengera hau, mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Kamĩtĩ Road ndũthiĩ kũu, kũndũ gwĩtagwo Mwĩki na Kasarani guthũka Gĩthũrai 45 kenera mwago wa Jipange na Viusasa. Ndũgũtigwo moko matheri sawa gĩtagwo wa Karesh. Karende nĩ wa Ndeithi nĩ baba, niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria ngetwo ngamenyererwo ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme. Haro na how are you? Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Kamonde nĩ wa Mbũgua. Mbũgua nĩ wa Njũgũna. Njũgũna mathiĩte makomete ũguo tondũ nĩ agu na agu. Nĩ Ngai ndoragio kĩũria. Ĩni nĩguo mũgĩkũyũ tambũrũkagia. Magoka kauga andũ ugaga ngomi. Ngere Mwembu. Ngomi njigũ atĩ mokĩte makĩhurũkaga ũguo. Rĩu ithuĩ twĩ ngomi njigũ. Twĩ nawe. Mwena ũũ. Twĩ nawe. Niĩ ndĩ Mwembu. Asa niĩ wakinya nĩ ũboro wa gwĩtambũrũkia kĩthemba kĩu ona Kabangũre nĩ Mwembu. Kĩrĩa twĩkĩte ithuĩ tirĩ ngomi nyũmũ. Niĩ twakinya bau. Niĩ nĩtũkũremanwo kidogo. Ngũre rĩu nĩnacagũra gũkorwo nĩ Mwembu. Na gũtigĩra gĩkũũ gĩaku na kũu. Reke tũgĩtigane nakĩo rĩu tũgĩtwarie ta Gĩkũyũ. Rĩu nĩ Mũgĩkũyũ rĩu. Mwathani agocwo. Amen. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Ũnene wa Yesu ũroka na njĩra ya Maria. Ĩni agendia mwĩhoko. Nĩkĩ mekaga?
Asante sana. Otherwise kuhana atia. Gutire na uru. Ndakwira mwago wa jipange na view sasa kuri ogerete thaa ici. Ndirone Jeff ni hindi marakinya haria Githuragia 45 na turenda muikari wa matura macio ri. Ndakahitũkwo ni mwago uyu. Na twacoka twauga iheo ni mama kuma mbeca mafuri reflector jackets kindu gitagwo airtime icio ciothe ni uguciamukira. Yes. Etagwo mwago wa jipange na view sasa. Maumire Githurai, mauma Githurai marathie ku. Marathie Ruiru. Ona he mundu murata wakwa kunjuragia kandi marakinya kuria gugwitwo Juja. Juja ni maguthia umuthi by the way. Yes, today. Oguo ni maumire andu acio othe ni meharirie gucamania na mwago. Riu turenda mundu wi haria Zimamani, Githuragia 44, kuu guothe Kamiti Road Kasarani, haria TRM ikuruka hau kianda hau 45. Ume na kanyamu na wone Jeff. Gitiguo. One our boss is handsome man. One atedo. Ikawenda gatia na Jeff. Ndo niwega kumumunya bisa yake haha ngionaga. Bisa? Akaditeka wenda gatia na Jeff. Ginya riu rera aria ngimoke monene muthaka. Kawenda gatia na Jeff. Tawiarie. Igura ngoro. Kuyaria ni gwatumire Ben Githa arie keki uhiki-ini. Ugire ni mutu, tauga uhutetie niki. Kahutetie wendo. Ukora tugeteithia atia. Taceceni. Tukujitithanie na Jehu. Ano werutanĩirie. Ruta wĩra ũtukũ na mũthenya. Ũgoka nginya ũkarikĩria kĩroho. Akenio nĩwe. Na bado ndarĩ. Ni ukoretwo ukigana Jeff muno. Turamugana kiwira. Uhamugana kinderu. The hard some. Bisa rera rehirwo haha ciroka cigiri yake na gikonyore ri. Ya gikonyore ndwahutirie. Ya Jeff amehepakirio guo, kamenyitithani guo, kamenyita guo. Ukamioha iguru kauga wow handsome. Riu nginyore atumia na athuri maumire mone Jeff ni handsome Githurai. Kwenda atia na Jeff. Kwenda atia. Nita ni mundu ona ane itheru. Riu ni ndona undu ucio riu. Ona ni ukwira Jeff maitho-ini. I don't know confess ria muico. Kwenda atia. Tukimuhurire. Omwene mumisite. No mwire we ukagwete handu. Ngai wakarindi. Kiumire andu a Githurai mwene Jeff ni handsome. Na nderu. Ya wakarindi endaga. Ni Githurai. Wakarindi. Ngai. Ate andu amwe kimathie makone Jeff ni muthaka. Imagine mundu makayore athie Githurai. One Jeff ni muthaka ena nderu. Kino kinyete okauga uguo wakarindi wina undu hingagira ngoro-ini. Ugo ubura tha ici. Kinjire nie. No ni mane maundu maria nyona haha wa himbiirie mbica nginya he thimu-ini nyona weka uthimu. Thimu yaku. Mbica ya Jeff. Mbica ya Jeff. Uga. Wakarindi. Ona ukireithagio ni muriithi mwega Yesu Kristo na woka tumatheri. Andu renda kwirithia na wagi wa self control. Nyanyie irone self control. Mwa mo kwigiriria meririria ma mwiri. Irahota gwitiria. Meririria kwenda roho mutheru we. Andira roho mutheru na kwariria muno. Wenda kansura. Wenda ajiro wa kiama. Kwariria. Anda madam Mrs. wa kiama ri. Abaya kani gukwe. Ni kwenda kwariria. Twatambura. Ndaheteria ha. Jeff habotige hadi samule na jipange na view sasa cia kuruhanira. Jipange na view sasa ri na nderu cia Jeff ri na kunyoroka gwake ri ndaheteria o na kwenjwo wega ri kuma Vikings atire no kuria ndakuria jipange na view sasa ri
tondu ni wakinya handu wa divert riu andu matigoke ni maheni wakinya handu wa divert riu wona riu ndurauga andu moke mone mwago wa Jipange na Viusasa wenda moke mone uthaka wa Jeff ukaimuona Jeff ni muthaka Githurai ukamera nginya aria mezima maumire Githurai mone Jeff aria memwiki aria mero isabu moke hau othe maumire mone Jeff ndahetheria hani ndahetheria wika ndahetheria nginya nete wika kana niwe Jipange na Viusasa kana Jeff niwe Jipange na Viusasa kinya tu nginyona nie ndi haha yo kuragia nire munene aturwo ay karende riu ri athie nä tauma hau athie nä ndatekera nä å mwendete no ndangä kwenda panja Jeff inå ka tha ĩmwe werä Jeff tha ĩmwe må koraga nyå mba wakarĩndĩ rĩ Jeff ndakundaga wakarĩndĩ mä berethi yarorereirio gwake yothe tia gwä kä ra rwä mbo ngwä re tiga gå ikagia handå ndwano ndå ngä thiä gå ikia ndwano kä raä-inä na nä thamaki itingä ikara kä raä-inä ndå ngä nyitia hau tega gä konyore waku korwo nä må ndå tarä rä atikaba å kä geria gwä kwä giritithania må hä a wa Maina kana cohi wa Ithabethi Jeff ndangä tä kä ra Jeff ena wa gå kå rana kä ega na kä å ri Jeff ndagucagä rä rio nä kä rä a kä oneka Jeff ndå ngä må hä ngä ca na muonere wa maitho nä agå gå thuthuria mweri må gima agå thuthuria mweri må gima atarä a kwarä ria angä gakwä ra å cagå re wä ra kana njohi rä ciria ndakuonete wega we the best match yaku akä rä gä konyore kä må tiganaga må gä coka nagå gå takä rä å ngä kuoya kana oe gä konyore ona gä konyore ngä gå teni niä mwene itangä gä kuoya nawe å ngä ta gä konyore å tangä kä oyo nä må ndå å ngä rä u nä må tirithanie må nyue mweterera må thenya wa kwanyu wa kå hurå ka må tukane na maithe manyu agu na agu tigana Jeff tiga gå ikia neti kå rä a ta gå tarä nginya maä wenda kå nyitia kå rä a gå tarä rä u rä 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 ndatigana maå ndå maku no gå kwä raga å horo wa ma heragwo atä rä rä må ratawa makoragwo hana ta gä cicio kä rä a gä tangä kå henia akwä raga wathe waku na agakwä ra kä rä a ngä tuä ka ta gä kå hitha ndangä kå henia nä guo acoke agå thekerere thä na waku nä å må thä nagia o tarä wake ndakwä ra ma na kä rä a å ngä tuä ka itegå kå hitha kamone nä wakenerera å guo må no nä torogagia nä rä ndarigwo å nganirie andå mathiä makone Jeff ä na wanä ra maita matatå atä azima atä wä mwä hako wä mwä ki wä gä thå rai wä kå rä u Jeff nä aroka hau na nä å kugä te Jipange mbere-inä wacikinya handå nginya ndå ramä gweta wenda moka mone nderu cia Jeff rä u ta må rata wakwa wä haha wä tagwo Riscom ngä å ka rä u å renda thiä akone nderu cia Jeff taumä rä o nä å thaka wa Jeff andå a gä thå rai taumä rai muone mwago wa Jipange na Viusasa tatigai na wakarä ndä nä we å kenagio nä nderu tä no nyoroku å thiå wa Jeff gå kaimuone Smairo må hå rä ire ndangä oya enda må hå rä atanaingä ra ngari-inä atanathiä njukua-inä Jipange arä oya akinya hau tondå amenya papasi rä yake rä yake nä mwaranä horo wa wä ra ithaa rä rä ndarä yahamba kä rori-inä we å renda atä othiä kå mwä ra atä anga nderu ciaku må thomagere bibilia-inä handå handä kä two rwä mbo rwa Sulaimani nä rwathoma rwä mbo rwa Sulaimani rwaganu rwä mbo rwa Sulaimani gwä kå ndå tangä thoma abani wacå raga ngoro må thä atigana hau
makwa maitho ndethaga mundu bakorera gera ndemathena-ini nindonire Jesu moro wa Ngai niwe mwendwa wakwa murata mwega tamucario nawe wone otani wone ni murata utahana rege ndethaga mundu bakoe bageria itare na inya rĩrĩa ngũgerera moritũ-inĩ maingĩ akanyitĩrĩra nĩndonire Jesu mũrũ wa Ngai niwe mwendwa wakwa mũrata mwega tamũcario nawe wone otani wone nĩ mũrata utahana rege nĩndagiĩkire getha mũratate na manadionire harĩa nĩndonaga nĩakonyonereria njĩra ya gĩkuũ nĩndonire Jesu mũrũ wa Ngai niwe mwendwa wakwa mũrata mwega tamũcario nawe wone otani wone nĩ mũrata utahana rege ũrĩa niĩ ndonire nĩ mũrata Jesu ndacagũraga ndaroraga ithithi kana indo cia thĩ mũrata mwega nĩndonire Jesu mũrũ wa Ngai niwe mwendwa wakwa mũrata mwega tamũcario nawe wone otani wone nĩ mũrata utahana rege ndethaga mundu bakwĩraga maũndũ makwa maitho ndethaga mundu bakorera gera ndemathena-ini nĩndonire Jesu mũrũ wa Ngai niwe mwendwa wakwa mũrata mwega tamũcario nawe wone otani wone nĩ mũrata utahana rege itagwo Throwback Thursday rũni rwa Lois Kima rwĩtagwo nĩ ndethaga mũndũ aigua throwback kũrĩa iroka nyĩmbo ciana hau gatene kidogo thaa 5 mũthikĩrĩria itigarĩtie ndagĩka 8 peke yake mũciĩ ũtuginota na Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndi na niĩ njĩtagwo Kamonde nĩ ndakũmithia roho wa Jezebeli thĩinĩ wa studio na Inooro roho wa Jezebeli thũkia mĩciĩ rĩu rĩ ameni okorwo nĩ ũramenya ndũrĩ na roho ũcio amen Arakiuga ngenda kũrĩra
Duga amen nene. Duga amen. No aje bedi roto mathini wa inoro. Ayo. Ago. Ure. Mundu ni mundu. Esa. Tiga na maundu ma mundu ni mundu. Atira andu riganirwo. Ni wamenya tucira turi orenda kugera. Sawa. Sorry basi. Andu makiumira mona Jeff. Riu ri. Wakarite tene ri. To tene ciana ri. Ciathambagio muthenya TBT. Ciathambagio ikaigwo hau ja ciume. Ni ma kanyeki-ini. Gwitå gå tiakoo kanyeki garä kahiga gwitå gå tirä kå ndå kå ngä kå ra nyeki gä cagi rä harä a nyeki ä ngä kå ra rä nä ho kä aga kä rä kä a ngå kå rä u ithuä twabangagwo hau å guo mä rä agatå thambia na rä u no niä kahä no niä tå tahanai gakarä ndä nä kä gä a å theki Kai tuhanaine. Wewe nani nawe tuhanaine? Asama. Tuhanaine. Riu ri twanikago hau ja miri agatuthambia nie muthoni wa mbui wa njiro na wairi na mimo gaitu gatia githambagirio nyumba ni undu wa pneumonia. Ugathambagio kwina njiko riu ithuĩ twathambagio mũgathambio kaigwo harĩa ũyũ ũngĩ agathambio kaigwo hau ũngĩ agathambio kaigwo hau ũyũ ũngĩ agathambio tukaigwo hau so na tũirie tutona na kahĩĩ kamwe rĩu rĩrĩa amũthoni nĩ mandoraga karigwo atĩrĩrĩ ai nĩ wathei kana nĩ atia ngiuma kĩnjũra nĩ ũraigua ruo we sawa ni wa muthoni riu twanikitwo muthenya omwe ri ngukuri to gukiuma turoma na riu ni twambirie ni tumire riu na ningĩ ni twambia ithako riu ni mundu ni amaguru iguru ya nguku ikiona atiriri ai ni sausage ni sausage kama ndaikarira ai ndacokirie ngatho ndagĩa kana tondũ ndonire ta njĩkĩra wathe yarigirwo nĩ sausage kana nĩ kanyoka rĩu ngũkũ ĩkĩona atĩrĩrĩ ona okorwo nĩ kĩmwe gĩa icio rĩ nĩ ndĩaga ona okorwo nĩ kĩmwe gĩa icio rĩ nĩ ndĩaga nĩ ya twakururanirie handũ hanene takũndekia twatindĩkanire tekũndekia ngũkũ ĩyo nĩra ndũrekie nĩ mami wa mĩtigithũkirie nĩ ndaurire we nĩ yarũmire kĩrũma wega ngũkũ ũmenye ndĩarĩ njine ũrĩa ciacinagwo kũrĩa mũkanye rĩu yarĩ very sharp icoke kĩrũma harĩa ho rĩu rĩ na ndĩrarekia ĩgĩcunjurũka ĩgĩcunjura rĩu nĩ ndĩrora atĩrĩrĩ na ĩreko mathagu na ndĩrarekia rĩu nĩ ndĩrakaya wekirĩte ki na mũthoni makauga nĩ aroma kamode mami akoria ko magakira ĩrũmĩkanyĩte kamode kũ magakira mami akiuma rĩ arakora woi mũriũ wakwa nĩ ũkagĩa mũciĩ ai magai Mwendo wa
ngucanio nawe wone otani wone ni murata utahana rege baza twagutwara kuria kwa mwago wa Wigo ngoria kiuria kimwe kihuthu na my bishop ni arahurira ngumwera bishop waku ni mutambo-ini ndimwere ngwiciria nyamenya niki kiratuma kuhurire kwine ni arenga mane ni ungiigua ria ni bishop urumbuyagia ng'ondu na ni amenyaga uria na rakuhurira thaa ici mutambo-ini no korwe mutambo-ini ndamenya rakuhurira niki akarinde tugakorwo we mwene asitana kiuria muru ugikonywo no utari wakanywo ukanywo ni nguku kejoere bishop hello bishop we mitambo-ini gaithi andu yoyo nie we mwega ndi mwega muno mwathani agocwo mwathani arogocwo muno ndenda gukuria atiri ni ukureka tutwarithie ngari no nayo atari wakarindi ngeithia wakarindi muno ndageithe ka bishop na ni tugukororera Jeff tukumurangira wega ni ukuhangira na ni muratukenia muno Ngai amurathime thank you bishop njitagwo bishop othe haha bishop wa Kamonde thank you mwanake waku uraigua hana atia mwanake wakwa ndakenire to ni ageire kana gathina kau ni kamugiaga muno tondu ni hari karema Ngai ni mwega ni amurumbuirie muno ndai wega na mugena njega thank you ndingeimwo gĩa thĩ akonifamu maũndũ makwa ti mothe ona estadu makire haha marenda ũira ai aca wega waho rĩ harĩa yakanyire nĩ ũguo nĩ thaa ithano harĩa yakanyire rĩ no harutirwo mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya ma rucini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa ithano na turambiriria na ndeto cia kieha kinene kiria kiaroka mwena wa Magumu flyover Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa mwana wa kirathi gia gatano urorire muthenya wa ira gukorwo oragitwo na njira ya unyamu. Mwiri wa kamwana gaka karia karathomagira thukuru wa muthingi wa St Christopher wakorwo rucini rwa umuthi utetwo mugunda-ini wa mbembe na wonirwo ni ciana na ni mwiri uroneka ukung'etwo mutwe. Riu maobitha a borithi magikinyia handu hau na nigetha uthuthuria wambiririe. Tunyitanire riu na mwandiki witu Simon Ngure uria waroka mwena ucio wa Magumu na nigetha tumenyithie makiria ciegie ndeto ino ya kieha. Geithika Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na ta uguo atariria ndi itura-ini ria Magumu flyover guku ari Kinangofu kaunti ya Nyandarua kuria umuthi
kurokire kieha thutha wa kamwana kamwe ga kirathi kia grade ya gatano kuonekana koragitwo na ni na njira ya gukorwo kangetwo na mutwe wake ukaigwo kando mugunda-ini umwe wa mbembe, na ni kahe kuratuika gathomagira thukuru-ini wa muthingi wa St Christopher o guku hakuhi na flyover, na karagirwo ira hwaini na mwiri wako wacoka kuonekana mathaa-ini ma kiroko ni twana tukuhitukagira muhaka-ini wa migunda iri. Na kahinda-ini gaka maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Magumu ni marikitie gwikinyia na ni hindi metereire maabitha a utuiria a DCI kuma Njabini nigetha makorwo makioerera uthuthuria wa mwiri uyu. Ni gukorwo ngiaraniria na aikari a guku na o hamwe na aciari a kana kau hamwe na macibu nigetha tukimenya hihi niki kingikorwo kiracungireire kuragwo kwa mwana uyu. No uria kuhana kahinda-ini gaka ni ati ni gukoretwo kwina cases nyingi muno kana icanjama cikoretwo cikiumira guku cia andu kuraga na o hamwe na wikinaĩ wa mithemba. No gwa kahinda gaka gucokeria Mwaro studio tuthi na mbere gweterera maabitha a DCI nigetha makorwo magitumenyithia makiria. Handu-ini ha Inooro FM kuma Magumu Kinangofu kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure, na hatarĩ nganja nĩ ndeto yake ha mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Ngure na nĩgetha atũmenyithie makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩyo ya kĩeha. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ ngahĩha iria ireyumĩririe mũthenya wa gĩthurano bũrũri-inĩ tũrigaine wa Tanzania nĩ igucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya merĩ mwena wa Kajiado, aikari na atongoria nĩ mathiĩte na mbere na kũrũmĩrĩra marĩa mareyumĩria bũrũri-inĩ ũcio. Seneta wa kaunti ya Kajiado Seki Lenku augĩte ikinya rĩa President Samia Suluhu Hassan gwathana na gĩthũri nĩrĩo rĩcũngĩrĩire ararakĩrwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wake. Arĩtie marĩ na atongoria angĩ hĩndĩ ya gũtabania kambeini cia gĩthurano kĩnini kĩa MCA wa wodi ya Narok Town ithurano-inĩ cia mweri ũkĩte. Nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio wa Nyoike wa Mbũgua ũrahinyia ici. Makiaria hĩndĩ ya kampeni cia gĩthurano kĩnini wodi-inĩ ya Narok Town, seneta wa Kajiado Seki Lenku na wakiri Martin Kamoro nĩ maugĩte marĩa meyumĩrĩtie bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ũndũ wa ũtongoria mũru na atongoria kwĩhũra gĩthũri, makiuga nĩ wega honge cia gwĩkithagia ithurano ikaheaga mũkana arĩa marehũra gĩthũri nĩguo bũrũri o wothe ũgakoragwo na thayũ. Tunataka kuona chairman wa IBC akikushon watu ambao wanajaribu kuleta utaharufu, kuleta shida katika mambo ya elections ambayo zinakuja. Saa hizi tunaona Tanzania vile inaendelea. Tanzania yote inachomeka, na ni kwa sababu ya kupiga kifua ya wachache ambao wanajaribu kuleta taharuki katika nchi, na watu wanatishiwa ya kwamba jaribuni, na watu wachache ambao wanaringa na mambo ya pesa ya umma. Look at what is happening in Tanzania today. There is an uprising against poor governance. Our agencies have been on the streets, and we will not hesitate to go back if we continue abducting, killing, extrajudicial killing, and making false disappearances of our children. Seki akĩũria ABC gũkũ bũrũri-inĩ metĩkĩre gwĩkithia ithurano nini irire bũrũri-inĩ na njĩra ya waragania nĩgetha Akenya magatongorio nĩ atongoria arĩa marendera. Na tunahitaji kila mahali ambapo patakuwa na by-election, kura zichungwe. IBC waweze kupatia wa Kenya elections ambaye tunahitaji, na wale watakuwa na kura na wananchi watakuwa wamechagua waweze kuchaguliwa kwa usawa na kwa haki. Peter Mwathi ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru akĩũria mũingĩ wa Narok ũrũgame na Douglas Masiko wa kĩama kĩa DCP. Na sisi tumesikia kutoka umbali kule ya kwamba watu wa area hii mumeamua mjaamua? Simuamua, si mtu ni Douglas. Si ingine watu ni one time. Simuweke hii kijana, huyu kijana akuwe first born. Tusemaga wala watu wanajua movement ya one term na wamezaa kijana ya kwanza ni watu wa kutoka Narok Central. Si ni sawa? Masiko akiuga nĩ egũtigĩrĩra wodi ya Narok nĩ yacenjia wona acagũrwo. Kama ni mradi ile ambayo iko pale Limanet ya Industrial Park haifanyiwi kazi, ilisimama. Kazi hapa ni kutuambia vidole mbili. Vidole mbili nini? Siombe Mungu hata hii moja ifike. Kama unataka hiyo vidole mbili, si ufanyie wananchi kazi. Ukifanya wananchi kazi, utaambia watu hivi, si watu wenyewe watakubariki. Ngĩripotera mũciĩ wa ũtuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado Edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo tukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Maũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciũra rutire. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Juva wa mathako. Right, abamba mwana mitezo tuigira iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiro. Athina wa iharo ni umwe wa mathina maria makoretwo magicokio thaki wa mubira wa maguru na thutha na njira nene matũũra-inĩ. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩcũngĩrĩria thaki na nyitemi gũka hamwe na kwambĩrĩria gwĩthondekerera kĩharo kĩa Ministry of Works kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratũtarĩria kuma Rware. Anyiti itemi thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ mwena wa Nyĩrĩ nĩ maugĩrĩtie thirikari gũthondeka iharo mwena ũyũ kuona nyingĩ itingĩhũthĩka makĩria mahinda maya mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ timu rigi-inĩ cia kaunti na sub kaunti gũtabanĩria meharĩria mao gĩkoretwo kĩrĩ gĩconoko ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie athaki na anyiti itemi mũthako-inĩ wa mũbira ũyũ kũnyitanĩra na gũgĩthondeka. Jana wakaamua leo wajitokeze wakuja watumie majembe, vijiko, wheelbarrow, tukuje tujichimbie. Ukiangalia ile side tumemaliza kuchimba, sasa hivi tuko hapa nyuma, ukiangalia vile vile ndio tunachimba. Tunataka kutengeneza hii grao na mikono yetu. Kama my youth today to sacrifice your training tukuja hapa tuone kama tunaweza jiundia sisi wenyewe because we've waited for long na venye tunangoja ligi ziko karibu kuanza na zikianza itakuwa shida sababu kama hii ground inafaa kuchezewa na timu ya I think young Simbas wanatumia hii ground na pia sisi tunaitumia kwa mazoezi ya asubuhi. Mogite thutha kuringaringa mirango mawabici-inĩ matiganĩte matigana kũhingũrĩrwo kana kũheo irĩko itakinyanagĩra. Hapa tukatuma maina boss ni coach bado amekuwa kwa hii grao kwa CS Madam Esther mara tatu akatuambia ataleta nini tractor. Hiyo ilikuwa sasa last season. Grao tuliandika barua hapa kwa Minister of Works hapa tuliwaandikia barua Young Simbas, mimi ni chairman wa Young Simbas, tuliwaandikia barua baada kwa tumefanyika. So shida nyiko nayo ya government ni kupuuza, wanapuuzia mambo ya grao sana. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte kĩharo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria cianahũthĩka nĩ mbeũ njĩthĩ kuma matũũra ma Majengo, Nyĩrĩ na Kĩawara, ũndũ ũrĩa ũteithagĩrĩria gũkũria taranda cia athaki. Talents ziko hii Majengo, lakini sababu hatuna grao vijana wa Paido, napata vijana wamekuwa criminals, wengine like crime imekuwa ghetto like. So ndo tumeamua wacha tutengeneze hii grao, turudishe talent hapa. Hii grao imelea watu wengi. Ukiangalia kama coach wa mwenye alikuwa Posta Rangers Ngodho amelelewa hapa. Kuna wachezaji kama akina Malu, akina Kangi, wote wamelelewa hapa. Ndio sababu tunataka vijana wadogo warudi hapa, game irudi hapa grao, hapa ghetto, vijana wanaanza zoezi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na kĩo kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys rĩu kĩigĩte mwanya wa point 3 gatagatĩ kao na namba 2 ligi-inĩ ya Kenya Premier League. Bidco United thutha wa ũhotani wao wa mũthenya wa ira makĩambũra APS Bomet na bao 2-1 kaunti-inĩ ya Kericho FC Leopards na ũmakĩrũga nginya namba 5 thutha wa bao ya mũthaki Victor Omune na ĩmwe ya gwĩbunga ya Shabana ĩkĩmateithĩrĩria kũmatha point 3 marĩ ũgeni-inĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii. Shabana bao ya mũmwe gĩkunũko nĩ Austin Odongo na kũmatiga marĩ point 7 marĩ namba 7. Wanajeshi na Ulinzi Stars marakadirwo na bao 2-1 nĩ Bidco United kĩharo-inĩ kĩao kĩa mũciĩ Ulinzi Complex. Apostle Rangers thaa 7 mekũnyita ũgeni Njamba cia Murang'a Seo. Kasarani Annex nao Mathare United matindĩkane na Gor Mahia Kasarani Stadium thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.
Na jawa Flori kirabu kia Arsenal riu magacemania na Crystal Palace garagano-inĩ cia ikereka rĩa quarter finals gĩkombe gĩa Carabao Cup mweri-inĩ wa Dithemba. Arĩ thutha wao kũingĩra ikereka rĩrĩ mambura hwaĩ Brighton na bao igĩrĩ hatarĩ macokio. Nao Palace makĩonia Liverpool kanyoni wa ng'ethe na kũmania na bao 3 gwa gĩbũgũ. Cardiff City arĩa nao matarĩ timu matathaka thĩinĩ wa ligi ya EPL makĩingĩra quarters mabangĩtwo na anake a Enzo Maresca Chelsea arĩa marakunĩkire Wolves na bao 4 kwa 3. Manchester City marambũrire Swansea bao 3-1 na riu makagomana na Brentford na Fulham matindikane na Newcastle United ikereka rĩa quarters bitika cia Carabao Cup. Abamba mwana michezo ogo niko iharo-inĩ gũtarie njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiru. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahaka njuĩrĩ yaku maguta kana hĩndĩ ĩrĩa mũtaaramu waku egũkorwo agĩkĩgemia njuĩrĩ yaku, onaga rĩngĩ mekĩra maĩ gacuba magacoka magatukania na maguta, na mũno makĩria mati maguta marĩa momũ, maya nĩ marĩa makoragwo me ma maĩ, mũndũ agacoka gũspray. Matuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mareka ũguo nĩ mahotaga kũgĩa na ithimi njega nĩgetha ndũkae gũtigana na rũguta rũingĩ o ta ũrĩa tũrarĩkanĩire rũtiagĩrĩra, na maguta marĩa wahakwo magakorwo nĩ mega na nĩ matonyana na njuĩrĩ yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakĩa baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Inooro TV turakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Nokras Riverine Sagana mũthenya wa Friday tarĩki 31 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Tũkaringithĩrio rwĩmbo nĩ Samido, Kariuki wa Kĩarũtara, Wanja Asali na Sam wa Kĩambo. Nĩ ũgacemania na atangathi aku wendete a mũgithi Joy wa Macharia na DJ Mark George, nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi a Inooro TV na Inooro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ Friday ya tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Nokras Riverine Sagana. Ndũkanatĩre. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wĩ bundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩenda indo cia hardware, nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.
atiriri mugunda waku ndwakiagira muno kiugo kia ng'ombe ni githeru mugunda naguo hariirio wega rugiri ni ruceheo wega kayorongereire andu a wira acha ni nie mutumia wakwa na muruti wa wira umwe tu maheni nie ndironire billboard ya Steel iria raugaga lipa part na Equity Bank na ni macini njeru kuma Jeremani na mena ofa ya gicunjĩ kia 100% kia financing no kaheo discount ya gicunjĩ gia 5% no gucagura macini ukaheo discount ukainuka nayo uroire rikwe nie ndiroire Tila na kuo kia mainiri turoya power saw na brush cutter ni turiteithanagia nacio tugakomborithia wira ukarutĩka na ihenya ona nie ni nguya macini ya Steel lipa part na Steel cerera ndirore we hakuhi nawe ona kana uhure thimu 0111 041200 wamukire mashini yaku ya Steel umuthi thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka
Etagwo Lady Wanja roreta wa itube ria bobo etha ithano muthikiriria aike hande wega na deka 23 mucio tuginotana Ino FM na twethiini wa ikereka ria keri ria githaa kia mcerere githaa gia komatha. Good morning to you kwa nyuko hana atia wa matha na urasi matha tugaitio na kone ithayo ici na iko twasimatha twasimatha tucionde twaciona irumia moko cia rumia moko na kenge yeteithie gucira mata. Asante sana hena team nene imwe na wa live ya Facebook matongoretio ni Joki Murege. Asante sana mundu etagwa Esther Du nimekuona sana. Thank you muno Esther Karanja wa Rwiro gwa Kairo na we mwena ucio ndakuona. Ndagitari kama wala neta thayo muthuri we mwega. Thank you muno John Magi Onesmus Mohiwe kodo gwetagwo Njiro dukaini. Asanta na hena mundu ajira kana kamwe ni konekete mugunda-ini thutha wa Rubiza ya flyover na gwicire mohoro macio ri ni macio twaigua make ya muno twathomerwo ni Antifidelis ati koragitwo na mutwe ukarengwo andu matwikire nyamu ucio ni Jathimanu atwirogwo na thank you muno ni to inform na tugathie na mbere na gucakara family yo na kuria andu makona umundu itigwo magina umundu ni wageithio sana ni Honorable Safina Kenya Ajui komitamboni ni wageithio ni Steve Tacha ndekire githumo kuria Kandara ni ithu athikiriirie ni wageithio ni Paulo wa Jeni ni ndageithika ni Paulo wa Jeni ainire kava arahurire kava horeru muno. Very nice very nice ndenda gwitanio na family ogo ni ria witaga Saimo wa Jeni Jani muthanga kuma kondo gwitagwo kia matheri githumo. Asante sana na Helen Magnicius onake ni akugeithia muno. Ndirakorire riri ni wona Wanjiro muyo nake handwe ndirakorire kuria ndainaga na haria mafuta tari mai mahiu ri ndainagira uria etagwo atia uyu inaga etagwo atia kadeno yana guko kwa bote ino iraina tu clip tuni Fraje arahurire anjira atiriri kirabu kiu ndainaga ri etagwo Hanyanga niho mokaga nona ndangiendire kunjigua seriously ndangiendire kunjigua ahurire anjira ari waku ara ndaigua ondu ndirauga okay wageithio ni Raicom Riscom brata wakwe kuria Rwai munene kohana atia utie na oru yes twatiga mwikondo gwetagwo Githurai Atoma githoro tu era andu akimunyu meyumirie andwa kimunyu meyumirie nigetha tucemanie na hau twina iheo nyingi muno twina airtime twina pesha twina kiuguo ni riu mere twina mafuri twina bia mundu ro gukora na points nyingi turaheana 2,000 ni ndiraheana 2,000 Fred Machoka Obati araheana 2,000 mkono makana ko Fred Fredo Bachi Machoka, mundu wetagwo Vincent Atea, Mwala Inspector, twina wabui wa Githongo, wow, Joy wa Masharia, DJ Mark George Musafiri, Karubo Mukurino, ndiamenya haria Karubo gathie, akaga kwariria Karubo orage tuhana ndwathirire kana ndwagiuka mu orage kuna ndwathirire kana ndwagiuka Halo. Kasong. Mambo. Kuwa sana. Kohana atia baba. Uko kutile na oru. No mwago. Ikeno gutwarira muthikiriria ari. Uko kwagirire. Kwagirire muno. Ndero murorete kimunyu. Twathie kimunyu. Ni tugucoka tuingire Gatundu. Erutio ogwo waheo ri gutire kundu kumwe tugutiga tutari turakinyio tugi no nginya tutigirire mundu twatuga muthikiriria wothe hari koguo mundu aigua inegene ndakae kurigwo ni riake amenye akamenya ni mwago wa Inoro na Jipange na View sasa mwena mbeca teune ki urauga we peta urauga tutugite andu andi aguko turagitiga andu matwika mamilionea wow pesa nyingi nginya kuma 2,000 guthugurisho ninge turathi twete muthikiriria riu na Jipange na View sasa nayo ni 50 oroci-ini 500 wiki kwina milioni 2 jackpot wow na turarutirie o miru turathie Tharaka Nithi tuthie kundugu turathie Bu riu ira na rio turathie Kiambu mothe turio Kiambu io
Riu rucio na rio tukorwo yani turathie bururi wothe handu hothe nyumba ya Gikuyu na mubiraro Gutigira mundu wothe ni experience mwago wa jipange na view sasa. Ni tondu riu ri tungigitwika turikira kona ko indo iragayanwo kugayanwo ati na muthikiriria wa Inoro ndaragaya ri. Ithithio tithio twagiriire gukoragwo tutongoretie tugitwara indo kuria nyumba ya Gikuyu na mubiri. Jesi ya kundu kuu uri hana atia Esoba? Atike? Jesi ya kundu kuu murathie ri? Ihana atia? Aya goko jesi Esoba ri. Fresh? Fresh take turakoretwo etereire kuwa andu ahoreru wega andu makirite wega andu mathikagirire kwanja ta inyuĩ mũrathikĩrĩrio mũno maratinda makĩũria keha kĩhiki mũgĩtigire kĩhiki nĩkĩ tũgakĩmera rĩu rĩ twĩna kuo kũrĩa tũtingĩgĩtigire ũtheri gũkũ no nginya mũtige ma strong ones magakĩ-understand ũguo no makauga ĩndĩ wengĩ mũgoka na kĩhiki na mũke na kamonde gatũthekie no merire mũtigire pillars nĩ ndĩramera tũtigĩrĩire arĩa mangĩhota kũnyitĩrĩra ceceni arĩa maumĩte nĩa rĩu rĩ arĩa ceceni no ĩthiĩ na mbere matarĩ ho nĩo menja andũ ceceni o mũnyitĩrĩire nĩ tũramera tũgakora kũrĩ o kwega yes tũtingĩkora mũhĩhĩtie thank you baba wĩre Jebu atĩrĩrĩ emenyere Jezebeli na Jezebeli ndarĩ kũu mũrĩ ceceni-inĩ Inoro mwĩre emenyerere Jezebeli tondũ ona thimũ ĩno mũno ndĩnahũrwo nĩ ũndũ wa mwago emĩario yahetũka haha ũmwĩre acoka ndakanakĩrie ndeto ciakĩra wĩra kĩwĩra rĩ ndagetĩkagĩre maũndũ ma Jezebeli Aleria Mark George Fiti kohana atia ati mkubwa na dai ati nisibonga ati Kiswahili ibonga ati Kikuyu ati urauga ithu tutigwage thwari kohana atia uthi na uru mwiko baba huko to nihinde twakira kundu gwitagwo KU giti KU na kou mwago nĩ mama na tumaharia Githũrai andu nĩ moka na njĩra nene mũno ona ira nĩ tũramũkirwo na njĩra nene mũno ni na nĩ atia mũreka riu andu matirakĩheo iheo nyingĩ mũno gũkũ kwĩna maburi kwĩna ma-t-shirt reflectors inya pia tarĩu Jeff ndĩrona ena mabeca koguo nĩ ũĩ Gĩkũyũ Mark George nĩ kũria nĩ gwĩtua wĩtuaga wanyitana na Joy ona kĩndũ karagora njĩra rĩ yakũnyonia kahiũ kau getagwo gacangacangi ndũkamake kahiũ gacangacangi nĩkĩ gekaga atĩ nĩkĩ gekaga gũcangacanга atigakorwo gũkĩthĩnjwo athiĩ kũrĩa maboco ũtakanyuĩrĩire nake nĩkĩ ekaga atĩ gatũkanyuĩrĩire ũtakanyuĩrĩire ayo utakanyuĩrĩire akoragwo Esoba thank you Mark George pero ati ndoĩ kerita ndoĩ kerita anyway rĩu Mark George rĩ athaici gũkũ nĩ kwega mũno tũrera andũ meyumĩrie biũ tondũ iheo nĩ nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa views sasa rĩu gwakinya Kĩmũnyũ rĩ no tũkũmũhũrĩra rĩngĩ nĩgetha tũigue mwago ũcio ũrĩa ũratwarithia mũthikĩrĩria witũ nĩguo Kamode kwa ihinda rĩrĩ twĩre andũ arĩa me Kĩmũnyũ maumĩre meyonere mwago wa Jipange na views sasa makĩamũkagĩra iheo na mbeca kuma mũciĩ ũmwe wa ũtugi na ũtana nĩguo ithe tiguo nĩguo na next time mũgagĩũka ma no harĩa na andũ maranjũria atĩrĩrĩ kĩgĩko nĩ ũndũ wa 360 mera maiganĩre na Joy thank you Jeff no arenda kwaria kuma ndatigakinya nake hena ũndũ tondũ mwago nĩ tũtanga akĩria ndagĩka kenda na no arenda kũnengera mũndũ ũngĩ onake
mwago na kana tondu mwago ni tukiaririirie kana ona ke Jeff ari ona Ketuthie kwa unduire twina ageni thiini wa studio umuthi ya kuma kuria kundu gwitagwo Mai Mahiu Mai Mahiu turarikana hindi kwa ina floods na igitiga mathara maingi muno kuria kwina andu nginya umuthi uyu matari mahota gukira andu nginya makoragwo no hoti wa kwimathira matho hena andu matigirwo na nguraro itakahona angi makiunangwo maguru magitigwo nginya na mawathe matiganite andu mari na micii thiko ici ni kuhoya mahoyaga na kwina matonekire ngeigwa mama magire completely tugwika atiriri tuthie kuria kwa Gikuyu tugicokereria tuko tukinyitanira na ageni tu thiini wa studio tugania kuma kuria Mai Mahiu rugano rou kana Mai Mahiu magwetwo hena andu aingi muno maiguaga Mahiu kironda wa tucokererie thutha wa kahinda gatari kura. In the meantime muikari wa taroni ku Kimunyu Kimunyu eyumirie samania na mwago wa Jipange na View sasa yes ni waigwa nginya wabu wa Githongo mwago-ini ucio imagine no gitwerwo tero abu wa Githongo hau akina Joy wa Masharia na mundu itagwo Gikonyoreka Rwimbo Kimiti wa Gitao Mark George Lucy Ng'ang'e mwena wa Rwimbo Tony Ng'ang'e mwena wa Rwimbo na cio heo ne mama kuma kwa Jipange na View sasa mundu we muciiri no ukorararigwo agiteithika atia na mwago wa Jipange na View sasa we fata waku no go subscribe no subscribe wakorwo wena munyaka tondu waigira ku maita maingi no gwara ko wena munyaka waku mana mbeca cia Jipange na View sasa na umana ciringi 50,000 500 keo kiria kinene ni gia ciringi milioni 2 nduthie thimu-ini yaku usubscribe kwa View sasa kugira paybill number ya 724177 724177 namba yaku ya thimu ni account namba yaku ucoke wikira ciringi 50 peke yake ukwirora content na wamukire ciringi point 60 wahota gutuka muhotani subscribe maita maingi continue ona thenema ya mbere coka ringi reke point ciaku ciongerereke oria irongerereka etamaka 50,000 500,000 ona kana milioni 2 no ikoro ciaku nayo Jipange na View sasa nejitikirie nega telefoni BCLB license number 0000276 Gikuyu unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Mbu Gikuyu oi leu wauma Githembe kana guku gugwitwo Zimmerman ndaiboko ya Zimmerman no ndikimete Githembe na ndigithiangaga na rwagithio ni muthuyo gwitwo Waria he kuria twiraini Laikipia na athuri a mwaki we haria nyangete ko haria muna mathioya gweraga riu wagweta mahara Laikipia gweta Waria here ndingiaga kugweta Wambugu wa Maica mwendia wa ngundu mwendia wa Wambugu ucio etureithie twone ngundu ni tuguthie uri bururi mwega riu ri ni uranjiria ati karegaire na wira muingi ati nginya athuri aria matigitwo ni atimia ao gikugekaga uguo athuri mundu angiakwithirie mukari na ndena indo na ndekana ndena wakuhe ndena inya kuhe muiritu ngeka ndena indo cia kuhe mutumia ongiri kana nde migunda kwari athini ri atumia akaregeire to ni marerete ciana ri ni mari utara na gutuga athuri tacio na ndamutuga niki acha tena gikugira kiari gikuyu tigariu gigatwikire kia wiru ri muthuri ucio kaga ikaro hau nja Benjamin aikara nja ri mutumia ucio akamurehere irio amurehere ucuru na mutugo ucio nda ukora na cucu muthuri akihotoka hau ri akaigua iga jambura neguo undu etagwo ngamwari wao muthuri ucio ingira ri no ucuru ucio akuinainia Kenya mwikirire ndio ndena oro amwikirira nathie mugunda muthuri anyu akaiga Kenya ikombe-ini agathie amini ikiuga ikombe-ini ageka atia agathie kana rĩngĩ itari rĩakĩigĩrwo hau rĩu atumia cia karegeire acio rĩu na nyakinywa nini ũcio warĩ wĩra wao wa gũtuga nigetha andũ acio matikageke na matikarume aikia nini tondu aikia nini matingihota matina wĩra tuthuri tu tukuru ni nekũrigwo rĩu nake na ndimũwĩri oka kenda kĩ tondu ahiki matura aikia ni matura na nguthio na kuma tene ndangĩaga gwĩka make nĩ tondu woka hau no karegeire na hakiri nĩamenya mũthuri ũcio kau nĩ ngaragu akĩmũhe irio kwarĩ maũndũ ta macio rĩu maheagwo irio ũrĩa ũkuithĩtie andũ ake kana mũthĩni
kana guthia na njira na ndoikaine itura riri Benjamin ai tukora uguo akerwa kwa mutumia mukuru akeo irio na acia karegeire riu ninge karegeire makona maira maingi ta ma ukirangira ndu ahiki nio atumia kangeini nio marangagira tucau na turi na waria marikama ni karegeire ng'ombe iria itanathie kunene na ninge ona makama iria riu ni mari nengere atumia akang'ei iguru tondu nio makina urithi na nio mera twara turanywa iria ohoro wa karegeire wa ona ndungithira wakorwo gwi muingi tondu oni matabanagia maundu ma githomo guhe atumia kirira ya guikano na ya kang'ei nini na makamahe maundu ma thuri na niho ndakwita hindi imwe uria kweragwo mbeu ni tukanagio ono me makombeine magiota kiruri wari arite muthenya maria mahuna nio meraga atumia mbeu ni kagatia ni thombocanagio na Kenya kimwe haru mugi akamenya uria areka atia arerwo taru kwa wona kule kwa thuri gwitwo wakahengere tika muthuri gwitwo wa gitonyi ithiru wona andu wa gitonyi ni meguthi kuhana kana gathuri haria murimo wa kagongoi gathuri kaga njwiri ana ta munyuku niguo one ithiru na andu akwa kagonyo othe matire mundu wi hari na matithere maga riu ndukuona kau noko ka muci uriku ucio nikio igua ukero kahonoka wa muru tondu kau kamwe ni karakagira muci uriku ucio na ndungimenya ukiiyo na ndukamenya tondu kang'ei iguru na kang'ei nini ucio niguo wira wao na mataragwo ni karegeire nio na kirira kiu kuri atumia aya uri ithombocanagio ati ndoma citigagwo ndungu ciothe cigagwo ndungu na njeke ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gini njitagwo Benjamin Wangari mumboi wa mbari ya Mbu na nindi kamwisha muno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Inoro TV turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mugithi ugakorwo kuria Nokras Riverine Sagana muthenya wa Friday tariki 31 mweri wa 10 mwaka uyu tukaringithirio rwimbo ni Samido Kariuki wa Kiarutara wa Jasali na Samu wa Kiambu ni ugacemania na atangathi aku wendete a mugithi Joy wa Macharia na DJ Mark George nake MC ni Jonato Gikonyore atangathi a Inoro TV na Inoro FM onao ni magekinyia kuo ni Friday tariki 31 mweri uyu kuria mukawa-ini wa Nokras Riverine Sagana ndukanatire thaa ithano muthikiriria ina ndeka 40 kana thaa thite tigetie ndeka 20 mucio tuginota na Inoro FM makire githaa gia thiririka tugane githaa gia kumatha githaa gia guikia indo muhuko mwago kwa Inoro naguo tutiragutigithia mwago ni mama na nikio muthenya wa rucio barabara ciothe irorete kundu gwitagwo Murang'a County haria mukawa-ini wa Nokras Riverine na kuu tugithie muthikiriria twathie mwago munene muno wa gukungwira miaka 10 iyo memerekia mukinyaniru wa Inoro TV goko ni mugithi uretirwo na rwimbo rukoithio ni Samido mwitagwo wa Jasali Kariuki wa Kiarutara Sami wa Kiambu na aini ange aingi mwago uyu kuingira muthikiriria ndukarihio ona 10 no menye ni mugithi wa Inoro uria urehagwo ni Joy wa Macharia mena DJ Mark George Msapire MC wa igongona riri etagwo Gikonyore kana Jonato amemerekia matiganite Inoro FM matongoretio ni governor wa Gogoyo governor 048 kama Wakang'ethe ni amwe aria magekinyia mwago-ini ucio wa mugithi wa Inoro TV atena na twauga ndurarihio ona 10 nduke wigue mwago wa mugithi wa Samido uke wigue wa Jasali uke okenerere nginya gukorwo ukienjoy mugithi wa Inoro TV na Inoro FM hau ni hega biu na bado rucio ruru bado ruroka we nawe muikari wa Kajiado woragia niri Inoro FM tukurehere tafarira ya utakuma tora-ini Kajiado edition muthenya
muthenya wa gatano tomorrow na tugakorwo haria nyumba-ini ya micemanio ya Matasia Social Hall weyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini ma Kajiado ukabini niguo utaukirwo ni tabarĩra ngũrani ukonyitanire na andĩkĩtwo mohoro wa cuka wa Kiarie Ng'ang'a wa Njoroge Muya wa Maina makiaranĩria na atongoria athure anyitite mihonge-ini ngũrani hamwe na ataramu ni kwambĩrĩria thinacera cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ tauga nĩ rũciũ Inooro FM na makona ni ceceni hakuhĩ nawe nĩguo nĩ maũndũ maingĩ mathiĩ na mbere hena mwago wa Jipange na View sasa rũciũ narĩo twĩ no klasi na rũciũ bado twĩ kũndũ gwĩtagwo Kajiado nĩkuga nĩma nĩkuga atĩrĩrĩ Inooro rĩ ĩkaraga ĩtagwo intact ũkuhanĩrĩria mawakarĩndi mama wakarĩndi ikaraga atĩa gũkuhanĩrĩria mũndũ ntikio togana station yaku nawe ndigũ kĩenda uge na gĩthũngũ is station near you Thikĩrĩria karibu sana rĩu kuma thaa ici nginya kĩndũ thaa thita-inĩ na nuthu twĩna ageni thĩinĩ wa studio ageni twĩna thĩinĩ wa studio nĩ amwe arĩa mahutirio nĩ mũtino wa floods kũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ andũ aingĩ nĩ mateire indo ciao andũ angĩ magĩte andũ ao no aya nĩ arĩa tũhotete kũnyitũkia tũkorwo tũkĩaria nao tumenye what happened what they lost and how they are coping niguo anyita tumenye nginya haha rĩ tondũ nĩ twaiguire maũndũ maingĩ tukĩrwo atĩrĩrĩ thirikari ikĩmera nĩ tũkũmũhe ha gũikara nao na nĩ gwathire na andũ aingĩ makĩmanyitĩrĩra magĩka atĩa nginyagia thaa ici rĩ kũhana atĩa na maikarĩte atĩa very true karibu sana na kamero gako rĩa njikarĩte nako taikana gaku gũtakagucie kagucie katigwa ruo atiga kiunike no gucie nyine karibu kuhana atia kwaga muno witagwo amarĩtwo njĩtagwo Alex Ng'ang'a wa Kimani Alex Ng'ang'a wa Kimani kuma itũra rĩa Maĩ Mahiũ no kuo wikaraga nginya ũmũthĩ no kuo njikaraga nginya ũmũthĩ tatwĩre atĩrĩrĩ before mutino wa flooding kana mũiyũro ũkĩte rĩ waikaraga Maĩ Mahiũ ndaikaraga Maĩ Mahiũ tondũ no kuo njiarĩirwo itũra rĩtagwo kwa Nyakenyua we Maĩ Mahiũ town hau kĩanda kilomita 2 ũguo then ngĩkorwo ndĩ biashara wa thoko wa matunda ma mĩthemba yothe na ngĩgĩkorwo ngĩthũkũma Ngai agĩthie kĩrĩa na kĩrĩithia ngĩkorwo na handũ hakwa o kũu Maĩ Mahiũ kũu ndikaraga gĩcagi ndikaraga gwakwa rĩu ngĩkorwo ndagũra hau ndagũrire na ngĩgĩaka ndakĩna family na mũtumia hĩndĩ ĩyo ndakĩmũhikia tũgĩikara tũkĩaka na ka mbere na ga kerĩ na gatatũ then rĩu hau ndagũrire ngĩthiĩ ũguo Ngai akĩndeithia ngĩaka tũgĩgĩthamĩra hau ngima Mũkombo-inĩ town rĩu niho tũragĩtũra na family yakwa Maĩ Mahiũ town hau magwĩtaga atĩa kũu nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda Maĩ Mahiũ manjĩtaga wa Mwangi wa macungwa tondũ wendagia macungwa thoko ya Maĩ Mahiũ wa Mwangi wa macungwa wa Mwangi macungwa kana Ng'ang'a nĩ mũmerie nĩ mũroka Inooro tũtikũmerĩte nĩ tũroka Inooro no nĩ maramũigua thaa ici nĩ maratũigua na nĩ megũgĩtuona twĩre atĩrĩrĩ what happened on this fateful night kwarĩ ota kawaida gũkĩra wagĩthiĩ kũrĩa ũgĩthiaga tũgĩũkĩra rũcinĩ wega tũkĩnyua cai niĩ ndiathiaga kanitha hĩndĩ ĩyo tondũ no ndathiaga thoko nginya Sunday ndathiaga hingo ciothe tondũ mũtino ũyũ wahanĩkire ũtukũ-inĩ wa rĩu niho ndenda gũka rĩu gwĩ Sunday ĩyo twokĩririo wega tũkĩgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ mũtumia magĩthiĩ kanitha na ciana na niĩ ngĩgĩthiĩ thoko magĩkiumĩra hwaĩ-inĩ na niĩ ngiumĩra tũgĩkĩinũka mũciĩ na tũgĩrĩa sapa tũkĩhurũkanga hau ũguo tũgĩgĩthiĩ toro na tũgĩgĩkoma twakoma rĩ ngĩigua tondũ rĩu ndĩ thibitarĩ nĩguo ndaheo story ũrĩa gũthiĩ tondũ ndiakĩmenya ũrĩa gwathire rĩ ndaheo story ngĩrwo kwarĩ thaa 9 cia ũtukũ cia rũcinĩ ũyũka gũkĩa rũcinĩ twĩ toro rĩ na twakĩniĩ na my wife na kana karĩa kanini na kairĩtu kĩgarĩ rumu ĩyo gĩtarũ ka mĩaka 13 rumu ĩyo next harĩ ithuĩ kĩmwana gĩtiarĩ kuo kĩarĩ wa cũcũ wao Mũrang'a koguo gĩtiaffectirwo kĩrĩ ho no mũthĩ ũyũ rĩu wĩ ũtukũ rĩ rĩu thaa icio 9 rĩ nĩguo maĩ macio mokire rĩu
twitoro tutowe tutekumenya tutwika ne meguyuka kana megutoga twitoro tha icio niguo twakorwo ni maĩ macio riu muciĩ wakwa niguo wayukire riu ukihatwo na twi thiini na family yakwa na ndiamenyo ya gwathire no riu nie ndikoma toro cio wa kurikia biũ ni ngoma nyanja kugigamba kindu ni nguigua kuguo ndi toro ri ni ndaiguire kiundu kugugu githauti kinene uguo uria ukira gwika wiguire getha wigue tuguo ri ndaiguire kimururumo ngĩigua rĩu ndĩ maĩ igũrũ ndirathiũrũrũka atĩa kĩmururumo kĩu kĩagamba ũguo rĩ tondũ wakwa ndakĩte na gafence kĩmururumo kĩagamba rĩ rĩu ndaiguire rĩu kuma hau ndaiguire kĩheho kumbe nĩ maĩ maingĩra nyũmba ya momoro rĩu naingĩ maĩ me thĩinĩ rĩu nyũmba yakwa yarĩ ya kĩndũ 3 bedroom koguo nĩ gũthiũrũrũkio kũu thĩinĩ maĩ-inĩ macio kĩu kĩheho ndaiguire ngĩthiũrũrũkio kũu thĩinĩ ngĩhũrithio na gũkũ kwa irema na itĩ ciao na biũ nginya gũkũ na kwĩrĩrĩru ũguo ngĩhũrithio ndaigua ngĩhũrithio na ngiuga atĩ Ngai ndũkareke ngue ngĩiguaga macio nĩ maĩ ma ndĩraigua mehingĩire na gũkũ kĩenja birongo ndigũkua ngĩigua tondũ rĩu nĩ ndũbagĩthira na family yakwa ũguo ndĩraigua koguo Ngai ndũgetĩkĩre ngue ngĩiguaga koguo ndiambirithire na ngĩhiga maniũ na matũ kaũndũ kĩao ngĩaga kũhihiani rĩu niĩ kuma hau ndaigua ngĩgũthio mĩtwe koguo nyũmba ngĩwagarũrania ũguo rĩu kuma hau rĩ ndiamenyo ũrĩa gwathire rĩu ndaiguire ta kuma rĩu nyũmba ndaiguire hau ndathiĩ tarĩ speed kĩho ũguo rĩu niĩ ngĩtwarwo rĩu haha ndathire kũrogotwo ndarogotirwo handũ he igũrũ harĩa maĩ mathire makĩnjikia tondũ maĩ na hinya mũingĩ mũno rĩu mathire makĩnjikia handũ igũrũ na hau rũgongo rĩ he mĩciarĩ hau mbere hanini ĩ handũ haikarĩte ũguo rĩu manjikirie ũguo rũĩ na rũĩ makĩnjikia kũrĩa igũrũ ngĩgwa kũrĩa igũrũ matoro-inĩ rĩu niĩ ndekorire hau ndokĩra rĩu ndakorire ndikarĩ nguo na ĩmwe njikarĩte ũguo na heho na kũinaina na matoro nginya maitho ndahuragwo hau ũguo niguo acio maigua gĩthauti kĩu no mokire neighbors mayoka makĩmũrĩkaga atĩa makĩona kwĩna andũ megũka ndo niĩ makĩnjoya ndihotaga gũkĩra makĩndora mũciĩ ũcio warĩ hau rũgongo ngĩkĩheo maĩ ngĩhurwo wega rĩu ngĩambia kuona wega rĩu nginya no fahamu ndiacokete biũ rĩu nĩguo ndambire kuuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩ haha rĩ nĩ niĩ ũcio ndĩ haha thaa ici na ndirĩ nginya nguo na ĩmwe koguo nĩ kũmaanisha nyũmba yakwa nĩ yathiĩ na family yakwa nĩ yathiĩ ĩ hihi mangĩkorwo meha nĩguo ndambire kwĩyũria na angĩkorwo ndĩ haha rĩ ono makorwo meho kweri ndambire gwĩciria atĩa ũguo niĩ ndaima hau rĩ nĩguo twairwo nĩ mũthuri ũcio wa kũu nyũmba ĩyo neighbor rĩ kwarĩ na gakari rĩu agĩtua haraka na rĩu ndathi ndaingĩrio kũu mũciĩ ngĩthambio rĩ agĩũka mwanake ũngĩ neighbor yakwa nake ũyũ tharĩ nguo nakĩhurwo tũtakwenda kuma ningĩ na ngari tũteng'erio thibitarĩ tondũ twahũrĩra ngĩtuo no thakame na kĩĩ ũyũ ũngĩ ningĩ mwanake haya tũikarangĩte mũtumia ũngĩ na kana na rĩu tũkĩũĩ tũrĩothe tũgĩtwarwo thibitarĩ ĩho ĩtagwo ITAC ĩha Longonot rĩu niĩ ndekorire kũu rũcinĩ thibitarĩ rĩu gwakĩa rĩu kĩndũ thinacara rĩu ndambirie kuona agakarĩ kũndĩ ngĩona ndĩ kũndũ ndirona wega ndagĩtarĩ akanjĩra ndũgokĩra hau tondũ ũrĩa ũhuana rĩ ona ndũngĩhota nginya gũthiĩ nginya gũkĩra ndihotaga gũkĩra maithe ona ndingĩarire kĩndũ na guoko no hairwo nĩguo rĩu ndamũrika rĩ gũkũ ndehirwo akĩnjĩra gũkũ rĩ ũrehirwo rũcinĩ gwĩkĩaĩ amba ũhorere hau nĩ tũkwarangia rĩu twĩ hau nĩguo nyindĩkanire hau ũguo na rĩu ngĩambia gũtukanyĩrwo ngarigwo rĩu karĩ kĩ gũkũ ndĩreka ngĩikara fahamu rĩu yacoka mathaa mangĩ rĩ nĩguo ndambirie kuona atĩrĩrĩ haiya anga nĩ thibitarĩ ndĩ na nĩguo gũkũ rĩ ndĩrokire atĩa andũ akwa rĩu meha ngoria andũ kakũrathiĩ atĩa makanjĩra ihorera rĩu kuma hau rĩ nĩguo twaikarire kũu thibitarĩ thikũ ya mbere ya kerĩ ngĩcoka fahamu biũ rĩu ngĩona rĩu basi rĩu ndĩ haha rĩu ngĩambia kũria andũ a mũciĩ moka kũndora atĩrĩrĩ ciana ciakwa na mũtumia rĩ mekũ tondũ niĩ ndĩ haha rĩ na huana ũguo huana rĩ omeha na mũtiranjĩra me thibitarĩ na arĩ mũkĩhũre mbica mũnyonie nĩ waya magĩthondekwo no kũnjĩra ngamarĩ ho me thibitarĩ ngakĩnjuĩke ũguo thikũ ya kerĩ ũguo ya gatatũ ngĩũmbi kũigua gĩthamiri kĩho nĩguo hokire rĩu ma-counselling arĩa mokaga gũtara andũ ũguo makĩtũtara magatwaragĩria ũguo makahe ũhoro makanjĩra rĩu rĩ ũgĩkinya handũ ũkore ta rĩu for example mũciĩ waku wothe ndũrĩ ho ũrĩa ũrawakĩte na waikara rĩ na family yaku ndĩrĩ ho rĩ ciothe nginya ciana ũngĩka atĩa ngamũria karĩ kĩ mũranjũria ũguo no nginya tũkũria ũguo tũmenye ũrĩa ũngĩka tũtirĩgo matirĩ ho kana mũciĩ ndũrĩ ho no twende kũmenya ũrĩa ũngĩka ngĩmera rĩu niĩ kũringana na ũrahuana rĩ na kwĩyũmia tũngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩmaka tondũ angĩkorwo kũhuana ũguo rĩ ndingĩcenjia ũguo gũikaire maũndũ ma Ngai macio magĩkĩnjĩra rĩu tũikaraga nĩguo manjĩra tũtigũkũhithe maũndũ no mũciĩ waku ndũrĩ ho kila kitu everything thaa ici gwaku no flow
kiamba ngĩigua thamiri kĩnjĩra basi rĩu kũu ti kwega kĩigua ndanyitwo nĩ kĩũndũ kĩũru mũno kĩritũ mũno na ruo rũingĩ mũno na no nĩndeyũmĩirie mũno na ngĩario nĩ andũ mũno kũu ũndũ ndaiguire wa ndura mũno na ndigua nĩ wa nina hinya mũno no ndiakĩna wa gwĩka so werwo atia rĩu nĩrĩarirwo mũciĩ ndũrĩ ho no flow ĩroneka rĩu nĩwona ngĩka mathabu ma bamĩrĩ na indo ciakwa ciothe na ciana na niĩ nĩndĩroneka ndĩ wika na matirĩ maroneka hagoka andũ angĩ makaga kũithe makanjĩra bamĩrĩ yaku ndĩrĩ ho mũciĩ ndũrĩ ho mũtumia ndarĩ aroneka kĩkĩkĩkĩ bla bla ũguo rĩu ta wiki ĩgĩthiĩ gũthira-rĩ thamiri ĩkanjĩra acio matirĩ ho rĩu ndoka ngero me thibitarĩ Naivasha nĩũkuonio anga wabohonio ironda abohota gũkĩra nĩũkuonio nĩtũgũkũrehera nginya mbica ciao nĩmaratiritwo marĩ o sawa nona mathire tene rĩu ndaikara rĩu wiki ĩgĩthiĩ gũthirĩkĩra-rĩ nĩguo ndathire ngĩcencio rĩmwe basi acio matirĩ ho hayoka mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũtigũkũgeria kũraihu mũno bamĩrĩ yaku-rĩ mũtumia nĩaronekanire onekanye rĩu gwĩkia Monday rũcinĩ thaa 4 mũkuo hena kana ke hau next harĩ we anyuĩte maĩ ndega igana ũũ haya ngĩcoka ngĩrwo atĩ na twana-rĩ twathi mocarĩ thibitarĩ ciothe matironekana koguo na ciana nĩtũtaciĩho-ĩ no tũkopu nĩcikuoneka-ĩ tondũ Ngai no ateithie rĩngĩ mathi moyo nĩ mũndũ amaige handũ okay rĩu nĩho ndakinya rĩu ngiuga atĩrĩrĩ wakorwo matikĩrĩ ho-rĩ nĩ sa no thirikari nĩyarehete ayuthi na matigate makorora andũ kũrĩa mangĩkorwo mathikĩtwo nĩ matĩri na mahiga na kĩna whatever unaona no rĩu yuthi yoka-rĩ yahuka hũkirie hau bara-inĩ ya rami hau ũguo ndathie na kũu icagi-inĩ na ndiathie ũrĩa maĩ mokire koguo nĩngĩikara ndaikara nĩguo ndetĩkĩrire atĩ ciana ciakwa no cioneke itirĩ ho itirĩ thibitarĩ itirĩ mocarĩ no cioneke ndagĩka o yothe na after gũikara-rĩ mationekanire nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu niĩ mũtumia nĩwe ndonire na ngĩkĩmũthika na rĩu kuma rĩu ndauma thibitarĩ karĩ kĩndũ thibitarĩ 3 weeks ndaima thibitarĩ-rĩ he kũndũ twacokanagĩrĩrio kwa mũtumia ta Wangũnjiri nĩũkũiguaga Wangũnjiri ndũ haha Wangũnjiri kanitha-inĩ ndauma thibitarĩ-rĩ nĩtwatwarirwo kwa Wangũnjiri haya rĩu tũtwa kwa Wangũnjiri nĩkuo twaheagwo irio nĩ andũ a wendi mwega no rĩu ona ti ciana nĩ aitũ ti thirikari nĩ andũ a wendi mwega marehaga irio mĩreke kila kitu kĩrĩa gĩothe kĩrahitajika twaikara kĩndũ 3 weeks twauma kũu twaumire kũu o andũ a wendi mwega nĩo matũteithirie na gũtũkomborera nyũmba mĩeri igana 3 kuma hau-rĩ yathira rĩu webange rĩu kuma hau-rĩ tũgĩkorwo twĩ mũkomboro-inĩ tũgĩtũraga mũkomboro-inĩ rĩu mũndũ arĩ na handũ anjaka kanyũmba-rĩ andũ a wendi mwega magoka magagũ support ũgabarabaria kanyũmba ona ũkoneka mabati wakiuma mũkomboro-inĩ twĩna handũ tarĩu niĩ hakwa ndĩ handũ ndĩraikara haha ndakĩgũrĩte rĩu ngiuma mũkomboro-inĩ ngĩaka kanyũmba ga gũikaraga hau rĩu na njĩra nguhĩ rĩu niĩ bamĩrĩ yakwa yathirire ũguo na maũndũ makwa mothe magĩthira ũguo rĩu niĩ ndĩ ũguo ũranyona nĩ mũrĩ mwamake effort ya ciana ta icio itonekire ciana icio-rĩ ona thutha wa kwaga-rĩ na ũkĩmenyeka matironeka-rĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wacokie na thutha kwosa ũhoro ũcio hĩndĩ mokire waigua nĩ moka maĩ mahiũ-rĩ ũhoro ũcio mawaria hau mathira hau nginya ũmũthĩ ũyũ nginya twathurire nginya ũmũthĩ ũyũ ndiĩ ndamona kũu na mationekanaga ona niĩ ndariganĩrwo nĩ ana tondũ matigĩũkaga matirĩ macoka gũtũhe ũhoro gũtũmĩrĩria gũtwĩra ĩhĩ mũikarĩte atĩa after kuma kũu kwa Wangũnjiri mũkomboro-inĩ mũikaraga atĩa mũrĩaga kĩ mũrasurvive atĩa gũtirĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ithuĩ ona tu no gũtũkĩte haha ũguo-rĩ twĩna riri nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na kwĩyũmĩrĩria na kwĩyũmia kwaga kũ give up tondũ nginya mũtũrĩre ũthiĩ na mbere rĩu ũguo rĩu tũikarĩte gwa twĩna mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ tarĩu kũrĩ andũ wenzetu maumire no niĩ ndarucire ciana icio na yothe na indo ciothe igĩthira ũguo kũrĩ monekire neighbor ciakwa kũrĩ wonaga mũthuri ona mũtumia na kana kamwe twana twene twehera kũrĩ wonaga othe meho no mena injuries cia mĩthemba mĩingĩ tofauti rĩu na tũikarĩte ũguo-rĩ mathĩna matũkorwo namo nĩ maingĩ mũno ona meciria matirĩ mahona no wone ta ndĩ sawa no meciria makora mena tuna challenges nyingĩ mũno by the way tondũ na hatirĩ ona ũmwe wacokia na thutha gũtũria gũthiaga atĩa tũiguaga mĩgũnda nĩ ĩgũragwo nga nĩ mũkonio nga nĩ mũgekwo tũtirĩ tuona ona tũtirĩ twerwo niĩ ona ingĩũka mũgũra ndingĩtĩkia itakĩũĩ
Sijaiona mtu kuja kuniambia kana wikarite yo mfango ni uyu tora mfango muikaro muwekate tukumuteithio kana kindi ndaigua ni andu a wendi mwega na njokerie muthuri mwiho ni mukorea muthuri ucio kuma hindi yo yothe ri atuire rugamite na irio tunyitireire nginya umuthi uyu riu ukone gya kuria agoka tugu tukoro wathiri wa riu agatuhe gya kuria o thutha mieri igana riu tuteithio andu a wendi mwega no ti thirikari kana mutongoria no uriku nginya aria mucagurite nginya cio no ni ndarije kwa ne ana na mariganire by the way sawa mude no igwa horo we aigwa takanywereire na mandoikenda ucio ni mundu umwe twinake guku twina andu atatu in total uria twaria nake nyumba yake kiambe githie kindu giothe ciana ciake igire nginya umuthi uyu itire cionekana up to date more than 1 year later okay ni mwaka mwana nuthu riu thaa ici tugitogotara last year it's painful very painful tukwamba kwamukira mohoro ma thaa thita muthikiriria umuthi twina ageni atatu thiini wa studio twakurania kundu kuma kana nia kuma kundu gwitagwo mai mahiu na ageni aya ni mahutirio ni floods iria ciahanikanire mai mahiu mwaka muthiru April na andu aingi muno magite mioyo yao aria meguko studio umuthi eta wa mbere ucio twaria nake mutumia wake ciana ciake igiri na indo ciake ciothe heno ngioguka onake ni aluzire kiluze family yake na maundu mangi maingi ni njwe nyukwenda gutwarana na rugendo ruru na tukirikiria githai-ini gia kindu thaa thita-ini na nuthu uguo tukuhopa andu aya ni maukomonete uteithio the relevant authorities kana thirikari mundu watigirwa hana uguo wa mutiga uguo amutigania niki ariaga ki asurvivaga ki ciuria icio ena cio eyuragia ri no ngimucokeria twi hanyu nduguo takanywereire ndoikerita ni thaa thita cia miaraho guku ni kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita atwarithia a nduthi kuma Molo kaunti-ini ya Naikuru ni macakaite wongerereku wa mitino ya barabara na makiria ma andu 5 ni makuite kumana na mitino eno mari nduthi-ini ciao atwarithia aya marauga mitino eno ikoretwo igikuruhania mbeu njithi aria ingi makoretwo magicemania nayo barabara-ini ya kuma Molo guthie mwena wa Elbagon kuma mwena ucio wa Molo ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njugunora atariria icera-ini ritu wodi-ini ya Turimoro tucemanitie na atwarithia a nduthi aria maratutariria uria mitino ya barabara ingihite barabara-ini ya kuma Molo guthie Elbagon na gutiga ingi moritwo ni mioyo yao guku angi makitigwo na wonje kuma haha Turi Center guthie nginya haha Sarama mioyo mingi ni urire ho warora tukona mioyo eno ni irakiura na tukarigwo ru tungigika atia nie njitagwo Anton Wakaro muikari wa Turi tura ria Shadera na ni njakaite muno ni anake anduthi na mitino ere ya nduthi ironekana itura riri ya Turi ni kuonekete mitino mingi ya anake twendete anake anyinyi andu mbeu njithi marakua ni undu wa nduthi marakua ni undu wa ajari cia nduthi atwarithia aya a nduthi matariirie mitino mingi ikuruhanitie mbeu njithi ya miaka minini makienda mathomo makorwo magitabanio niguo guthomithia mbeu njithi bata wa wimenyereri barabara-ini amaritwo makwa njitagwo Paul Maina ni mutwarithia wa nduthi haha uguo ruro
muno guku nitumakite ni uri andu anake anini marathie mani marathie na rate nene kwina anake makuite guku uguo na angi matire marathikwo uguo ni ngihoya mbeu ino njithi especially ino ina nduthi njeru makeroraga muno ni marathie na ihenya muno. Ona gukiri uguo ni matariirie imwe cia itumi iria ikoretwo igicungereria mitino ino kuongerereka na gikiro kinene. Kiria kiratuma kiracungerera muno mitino ino yikike ni uhoro wigie tutire na bump kuma turi guthi ginya Sarama gutire bump ikoragwo ho. Arora korwo ni ndereba wa matatu kana ngari cingi cia personal kana bathi kana lori mundu atua kuregeza agikorwo rumwe mwena wa Moro araregeza ginya akinya Sarama niguo arahorora speed yake. Warora angi makiuma Rufaga mararegeza to ni maramenya hatire handu bump iri. Tariu ungirora gikona-ini giki haha ni mio mingi muno tutereire. Ihinda-ini ria mweri umwe atwarithia a nduthi makiria ma 5 kuma Moro ni makuite kurumirira mitino ya barabara ritana ria umenyereri mabarabara-ini rigithie na mbere na guikio riri twerekeire kimera-ini kia mambura handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma turi Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC yugite waki wa iceceni nyingi cia wandikithia wa aikia a kura ni muhingo umwe uri uthiite na mbere na gucungirira namba nini ya aikia kura kwiyandikithia. Nginyagia riu kamiti ino yandikithitie aikia a kura 1,500 thiini wa kaunti ya Nyeri, aikia eru makiria ma 1,000 makiyandikithia ihinda-ini ria ciumia 2 hituku. Na obitha murugamiriri wa IEBC thiini wa kaunti yo Peter Mauta augite ni mambikite mibango ya guthie matura-ini niguo gukinyira aria matari marona mweke wa kwiyandikithia. 121 Kieni 182 Mathira 248 Othaya 75 Mukuroi-ini 280 Nyeri Town 607 a total of 1,513. It's a big improvement compared to since we started, because we have been doing update to you people. For example, 2 weeks ago we had registered around 420. You can see we had improved within 2 weeks by more than 1,000. We have not yet made arrangement to go out to reach to the farthest part of our county. However, the stakeholders are coming in our offices to request us now and then to go and register. That is the challenge that we have. That's what we have seen, the request from the religious leaders, political leaders, and even other stakeholders of different countries coming to ask us when we will have and go there. But soon, we will go. Na athuri a kiama mwena wa Gatundu ya muhuro ni matabanĩtie igongona ria guthamia muti wa mugumo itura-ini ria Kirangi niguo kuhe kanya waki wa tabarĩra cia uthii wa na mbere hakuhi na kanitha wa Gathoreki wa Kirangi. Ni igongona riria rirambĩrĩirie na gutheca ngoima ya guthaitha mugumo rigitongorio ni mugongoni wa gikiro kia Matura Nguru. Kamau wa Kiwara na Jino Difa ni amwe ya athuri aria maranyitire itemi igongona-ini riu. Muthi tuma na igongona ria guthaitha muti uyu wa mugumo nigetha mwene Nyaga tondu niwe mwene guo authamie autware haria angienda. Igongona riri ria guthaitha mugumo tondu mugumo nditutemagwo rikagwo ni athuri a kiama aria me ngathi ya iguru muno, na niguo twatinda tugika tukiuma na igongona riu ria Jino na nigetha tuthaithe wa Kirinyaga atwitikirie tu uthamie tondu twina miako tungienda gwaka haha kanitha-ini witu wa Kirangi. Igongona ria guthamia mugumo kiwango giki tondu ni ugukioneka ni mugumo wekagirwo magongona ni waikeirio ndorothi miaka mingi muno mithiru, ndungikwo ni muthuri o wothe, rikagwo ni muthuri wa kiwango kia mugongoni kana Matura Nguru. Matura Nguru niwe muthuri uria wi iguru biu gikuyu-ini kana ruriri-ini, na nikio tuma na Matura Nguru agika igongona riu. Kwa ni urakoretwo ukihinga mibango ino ya waki tariu kaida ka mieri 3 mithiru ni wirigite kuhinga bara ino na tugiuka ningio haha tukiuthaitha na ni wetha twitikire gukorwo tukiuthengia barabara na nigetha arimi a macani andu hihi aria marathi mathibitari na andu aria angi makorwo makihota kuthira bara ino. Amukira mohoro mangi maingi na njira guithirana wona ciehanda 7:00 mĩaraho. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
muthenya no gakia Fava hanyambararie muno Njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na wakarĩndĩ na kamode Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276 matatu-inĩ no mthiriri thoko-inĩ no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Asante sana etagwo Philip Kemani rwimbo rwitagwo Kiroto thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 11 mucio tuginotana Inooro FM ni Thursday koragwo ni muthenya wa kwiitorora na tugaga ni haria ha utakanywereire no haria hothiori ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inooro FM ceceni ya gukona twina ndagika ta 30 uguo thiini wa ithaa riri tuko tukirikia na ageni tu thiini wa studio na ikoni hindi uranyitanira na ithuĩ twina ageni atatu kuma kundu
gwetagwo Mai Mahiũ na ageni aya twĩna thĩinĩ wa studio nĩ amwe arĩa mahutirio na njĩra nene mũno nĩ mũtino wa mũiyũro ũrĩa wahanĩkire mwena ũcio. Mũgeni wa mbere twaria nake nĩ aluzire mũtumia wake na akĩluza ciana ciake igĩrĩ na iria nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ aciona kana ndarĩ ahota nginya kũmenya gwathire atĩa mũciĩ wake na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kũu nginya mahiũ icio ciothe nĩ ciathire. Gũtirĩ ũteithio memona kuma gwĩ thirikari nginya ũmũthĩ despite kwĩrĩrwo maũndũ maingĩ na manene. Kĩrĩa monaga nĩ ũteithio wa well wishers hana harĩa kũmenya mekũrĩa atĩa kana magwĩka atĩa. No mũndũ ta mũndũ nĩ maikaraga magecokanĩrĩria na nĩ ũndũ wa 1-2-1-2 hau nĩ hega. Tuko sawa hivyo? Rĩmwe maũndũ niĩ mokaga makanditũhĩra tukwĩraga ũtakanyuĩrĩire rĩ nginya ũkona agadiri ũndũ tarĩu ũrĩa nyuma rũcinĩ atakĩrĩ guo ndĩrĩ ndakĩigua rĩu hena ningĩ ngaigua rĩu ndĩna thirĩ ngaigua atĩrĩrĩ ona mũndũ ena kũu rĩ nĩ ũbatiĩ kwĩyũria ũteithagia andũ aigana werĩ no wanatuĩkĩrwo ũteithio we tondũ nĩ ũrĩaga ũgatigia rĩ watigia hena no korwo hena mũndũ ũngĩ nake ũrabatara. Hena andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ thaa ici na nginya mena ũhoti rĩngĩ nginya mena connection cia thirikari na njuĩ tũkĩrĩkia cio ĩno ya ũmũthĩ andũ aya nginya acio matigĩtwo mũciĩ mahutirio nĩ mũtino ũcio wa Mai Mahiũ. Nĩ andũ aingĩ mũno makorwo magĩteithĩka. Mbeca cia empowerment rĩ ingĩthiĩ Mai Mahiũ rĩ ta njĩra mama tamenya wa karĩndi tamenya wĩ hakiria Ngai koku aingĩ na mbeca cia empowerment ici ithiaga mirioni 30 mirioni 40 rĩ kaigua harĩ kiumia kadũ amangĩbatara mbia cigana kaigua harĩ kiumia mirioni ta 300 nĩ ciathiĩ empowerment rĩ tondũ ingĩthiĩ Mai Mahiũ kũngĩthiĩ atĩa makauma na thutha na makari mao maihũrĩtie maguta gũthiĩ kũheana ithĩi. Hena maruo rĩngĩ mũndũ atangĩhota gũthinga like the loss of a loved ones no rĩu mũndũ ndangĩtuĩka rĩu ena ruo rũu na nginya harĩa exactly ha gũikara atindaga empowerment na gũkũ. Anyway kile tukabe kurakara sasa mami karibu sana. Asante. Karibu kwa Inoro. Thank you. Twi haha twĩta ndege yaku wĩyarie wĩitũrũre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ruth Wambui. Wĩtagwo Ruth taniĩ Ruth karibu Ruth. Thank you. Njĩtagwo Ruth Wambui kuma Mai Mahiũ. Ndio kuhiririe no jikarita na kamera gaka gakwa kaikaribia vizuri ndio msikizaji akusikie poa ndaga struggle gũkũigua. Okay. Very nice. Ũguo rĩu. Njĩtagwo Ruth Wambui kuma Mai Mahiũ. Ta mũthenya ũcio wa day 29 kwarĩ 29 mweri wena April 2024. Niĩ ngwambĩ mũthenya ũcio wa Sunday mũthenya tambe tuge atĩrĩrĩ ũciarĩirwo Mai Mahiũ we? Aca gũciarwo gũthoma gwakwa guothe primary na secondary nĩ Naivasha kũndũ gwĩtagwo Karagita. Ndarĩkia form 4 2019 tũgĩũka Mai Mahiũ 2021 ama 2020 ndingĩririkana wega. Mamu akĩaka rĩu itũra rĩu rĩtagwo kwa Mũkorea kũrĩa Mai magĩũkire. Tutikarĩte mũno I think 3 years ndoko ndĩrahĩtia 3 or 4 years. Wĩna mĩaka igana? Ndĩcirĩ na mĩaka 23. 23 nĩ kaitu kanini biũ just 23 years. We nawe gwathire atĩa? Kwarĩ mũthenya wa kiumia hĩndĩ mama tiathire kanitha tũtiathire kanitha to hĩndĩ nĩ kũrĩte juma yothe nĩ kũrĩte bara nĩ ciathũkĩte. Tũgĩtinda mũciĩ na mamu twarĩ niĩ mamu brother yakwa ga sister gakwa kanini na stepdad. We nĩwe first born? Nĩ ndarĩ first born. Tũgĩtinda mũciĩ tũgĩtinda wega gũgĩtuka. Watuka rĩ ni kĩndũ thaa thita rĩ cio tukũ rĩ niĩ ndokĩrire kũnyua maĩ bado nĩ kuraga niĩ ngĩũkĩra ngĩnyua maĩ ngĩcoka ũrĩrĩ yakinya thaa 8 rĩ ngĩigua ndagurumũka nĩ kwarĩ na marurumi ũguo magambaga ngĩra atĩrĩrĩ ngĩamba ngĩoya thimũ before that nĩ ngĩoya thimũ na ndũranjĩraga andũ ndinde kũndũ ta ũcio nĩ ngĩoya thimũ yakwa ta tũkomete na kairĩtu gaitũ karĩa kanini getagwo Rusi na gakomete rũthingo-inĩ rwa rĩrĩ ngĩoya thimũ ngĩkamũrĩka ngĩkarora ndinde kũndũ ũcio ndakarora rĩ ngiuga rĩu nĩkĩ ndĩreka ũngĩra ũguo ningĩhoria thimũ ngĩendelea kũigua marume nĩ marenderea mũno ngiuga njĩte mamu ndĩmwĩre ũrĩa ndĩraigua ta ndĩmwĩre rũciũ nĩ tũgĩthiĩ wĩra ngiuga ndigũtinda ngĩmwĩta
ningĩenderea gũkoma. Ndikarire mũno no ndacokire toro no kĩndũ kĩrĩa kĩanjũkĩrire ndagũthio nĩ rũthingo ũthiũ rwa nyũmba. Itoĩ ũrĩa ndaumire kĩambĩrĩria kĩa ũrĩrĩ na mwanĩtwo nĩ akomete rũthingo nĩ akomete rũthingo-inĩ mũico wa ũrĩrĩ. Ndaiguire kwaheha ndagũthwo nĩ rũthingo abundia before menyete nĩ maĩ me nyũmba rĩ ndiambĩte kũndigest ũndũ ũcio mũtwe-inĩ. Ndaiguire tu no kana gĩtuĩka kanjĩtaga ruthi na cia kana kuba. Ngĩrigwo ndokorwo nĩ korota mwana witũ kĩana kĩndĩrĩ gwakĩrĩra. Ndiĩtĩkire mwana witũ ngiuga njĩte mamu ndĩmũitanĩre igũa ndĩraigua gwĩta mamu ndiramũigua. Ndahingũria maitho-rĩ ĩtarĩ bedroom ĩyo ĩngĩ. Ndeta mamu ndiaiguire agĩtĩka. Kũhingũria maitho-rĩ ndonire tu itangi ritũ peke yake. Ndirona nyũmba ndirona kĩndũ no itangi tu ritũ ndĩrona rĩ igũrũ wa maĩ. Ndiona ndo ndĩ maĩ-inĩ no tũtiumĩte mattress-inĩ igũrũ no ndirona kĩndũ ndĩrona tu ndĩrĩrĩ-inĩ igũrũ rĩa maĩ na kana gaitũ ningĩ kanyita. Ndona biũ nĩ maĩ nĩ moka ndirona mamu ndirona brother yakwa ndirona step dad ngiuga nĩ biũ nĩtwakuo nĩ maĩ tũgĩthererio in between thabarĩ ya gũthererio-rĩ maiga magĩũka magĩtũringithania mwana witũ akiuma moko-inĩ niĩ ngĩenderea gũsukumwo nĩ maĩ. Niĩ ngĩthiĩ wĩ maĩ-inĩ twaikagio thĩinĩ waikara abuka kaumĩra igũrũ wa maĩ. Ndathiaga ngĩhoyaga ngĩra Mwathani honokerie ciana citũ na mamu witũ tondũ ndonire biũ ũndũ ũcio nĩwekĩka. Niĩ yakinyire handũ ũragũthwo yani kina girls kina hope ũrĩa mũndũ athiaga agĩsupportaga rĩu niĩ ngĩtiga. Nderekereria magũrũ makwa mũtwe wakwa warĩ mwena wa igũrũ magũrũ marĩ mwena wa kĩanda. Niĩ lose hope ningĩoya ihoya rĩakwa rĩa mũico na ngĩrĩkia kũruza ũguo mwĩrĩ-rĩ nĩguo ndathiĩ ngũkire magũrũ magĩthiĩ mwena wa igũrũ mũtwe ũgĩthiĩ mwena wa kĩanda. Ngĩthiĩ ngĩona anga nĩndahata ndirathiĩ ndirigua ta ndirathiĩ ngĩona anga magũrũ makwa nĩ mahata rĩu ma igũrũ mwĩrĩ wĩ thĩ marathiĩ magĩthiaga atĩa ma igũrũ wakwa mathaa ta few minutes maĩ makĩaga gũthiĩ igũrũ ndiga maĩ magĩtherera. Niĩ kũngũria maitho-rĩ I think just few steps kwarĩ na rũĩ rũrĩa ruroka rũgakua andũ ũgathiĩ rĩu ũthiĩte kinya maĩ mahiũ taũni. Ndokorwo ndingĩahatire hau na niĩ ingĩathia nakĩ na waumĩra rũĩ-inĩ ndumaga wĩ muoyo. Niĩ ngĩikara hau ngĩgeria kũruta kũgũrũ kũmwe nĩ kwaumire kũmwe gũkĩrega ĩkĩbidi njambe njari mĩtĩ hau ngĩeheria kũgũrũ mĩtĩ na magũrũ yani mĩtĩ igũrũ wa kũgũrũ ngĩikara hau mũthanga ũcio tondũ maĩ no maratherera. Ngĩona rĩu nĩ rũĩ mwena ũyũ ũngĩ wa kĩanda na gũkũ kũrĩa ndĩrĩ kwĩna mĩtĩ na kwĩna nduma. Ngĩikara hau ngĩona ndonaga ta ndĩ outside maĩ mahiũ tũrĩa kwĩna nduma no ndarora mbere-rĩ ndonire kwĩna ta matawa merĩ right and left. Ngiuga atĩrĩrĩ ta rĩngĩ gwakĩa-rĩ nĩngona mĩciĩ yothe okorwo nĩ mĩciĩ ya andũ-rĩ nĩngetana manjigwe tondũ nĩgũthĩtwo kwĩna heho arabu mũndũ okĩraga ena nguo ciumaga wĩ maĩ-inĩ. Rĩu ndũrĩ na nguo nĩũgũthĩtwo nĩũnyuĩte maĩ ũtakina kũruta thauti. Rĩu ndĩkarakara-rĩ o ngĩhoyaga hau-rĩ ngĩona toci iria ciuma harĩa-rĩ nĩcirathonga koguo ngĩona toci ici cina andũ tondũ nĩcirathonga ngĩambia gwĩtana rĩu ngĩtanaga wĩguo ruo ũgakira kwanza ũkahoya. Rĩu hau nĩho neighbor yakwa okire nake okire arũgamĩte ndiamenyire nĩ ye. Rĩu twĩ hau tũgĩtana-rĩ nĩ andũ magĩũka magĩtũteithia magĩtwanĩra magĩtwarwo thibitarĩ ya maĩ mahiũ ngĩheo ribaro ngĩtwarwo Gĩkũyũ. Kũu nĩkuo ndathondekerwo kũgũrũ gwakwa ritho na mũtwe ngĩkwo scanning na no ndiaga gũthĩtwo mũno no kũgũrũ nĩkwa gũthĩtwo na ritho. Ngiuma thibitarĩ ĩyo Monday ĩyo ngĩinũka mũciĩ gwa cũcũ witũ. Rĩu no ndĩ thibitarĩ-rĩ ndarĩ na twĩtwo nĩ aunty yakwa na pastor wa mamu nĩwe watwarĩte na ngari yake. Ndĩ thibitarĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ mamu witũ-rĩ kuona ciana citũ tondũ twĩ thibitarĩ kũrĩa maĩ mahiũ ndiamuonete. Akĩnjĩra we ndũkamake we thondekwo ndũkwarĩ na mumu wanyu no ndĩũragia atĩrĩrĩ ndokorwo niĩ mwenyewe ndĩroria kũrĩa mamu witũ arĩ-rĩ yaraga atĩa kũnjũrĩria kũrĩa ndĩ no ngiuga nĩ sata rĩngĩ-rĩ kũrĩa arĩ-rĩ ndarĩ yugwo. Niĩ ngĩinũka
ngikora ndumihondete muciĩ wa cũcũ ngigeria kũmũria kũria arĩ anikoyagwo brother ya mam second born ngĩmũria akĩnjĩra atĩ mamu witũ rĩ e thibitarĩ nĩ vacame na stepdad ciana citũ rĩ cikĩjabi no statement yagwetwo nĩ tata itũ twĩ thibitarĩ rĩ citiratwarana ngĩũria cũcũ witũ kũrĩa ciana citũ rĩ kuna kũrĩa mamu marĩ cũcũ akĩnjĩra atĩ mamu na ciana citũ rĩ me thibitarĩ ĩmwe kĩona hatirĩ ũndũ ũroka wega rĩu anko yakwa nĩo wokire etagwo Gabitũ akakĩnjĩra atĩrĩ Wambũi niĩ ndingĩkora ndĩ mama wanyu ĩka atĩrĩrĩ thiĩ ũkome rũciũ rũcinĩ rĩ nĩngoka ngũtware kũrĩa mamu wanyu kũrĩa marĩ Tuesday gũgĩkĩa wega na kwarĩ tene biũ tondũ ndiokĩrĩtio ngĩũkĩra ngĩoyanĩrwo ngĩũga gĩtĩ-inĩ tondũ ndiathiaga ngĩigĩrwo gĩtĩ-inĩ no mama okĩra na mũthuri ũngĩ na magĩũka Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ akiuga anengerwo sturu ikare hakuhĩ na Wambũi ngĩrigwo rĩu ũretia sturu na tũgĩũka tũgĩthiĩ thibitarĩ tũkora mamu ngĩona sawa agĩũka ngĩjũria atĩrĩrĩ ũronire ira rĩ mamu wanyu na angĩkorwo muoyo ngĩmwĩra atĩa yamanire mamu witũ muoyo kwa ndathi kũmwona thibitarĩ na mama thibitarĩ ngĩjũria ndarĩ muoyo ngĩmagũtĩrĩ mamu witũ muoyo nĩ atirĩ ũndũ kĩgeria kũnjĩra indoka ndarĩ muoyo ngĩmwĩra rĩu ndamwĩrire akĩnjĩra kũringana na kũrathire ira rĩ akĩnjĩra ũhoro kũrathire ira rĩ mamu wanyu nĩ aratũre kũhurũka na ciana cianyu cironeka tiga we mwarĩ na ciana ingĩ cigana twarĩ atatũ niĩ ndarĩ first born second born arĩ 11 years kũngĩ karĩ 9 years kairĩtu akĩnjĩra no nĩ maretha tondũ andũ nĩ methagwo andũ bado no methagwo na bado makoneka me muoyo makĩnjĩra rĩu nĩ magũthiĩ gwetha ciana tarĩngĩ matakuoneka tũgũkwĩra nĩ magĩthiĩ gũgĩikara wagatatũ nĩguo ndairwo kana gitũ nako nĩkoneka nako itũra-inĩ ritũ nako nĩgathiĩte no brother yakwa rĩ ndonekete nĩ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ ũhoro wa thikũ inya rĩu na kĩmaĩ-inĩ na kuma thikũ icio inya rĩ yarĩ cũrĩ yakwa na mũndũ wĩ muoyo tũgĩikara wiki ng'ima tũtirona brother itũ I think no the next week either kĩndũ maciarĩ on Thursday Thursday ungĩci konekanire Tuesday nĩko konekire ũgĩkarĩa wiki ng'ima na thikũ cigana ũna maĩ-inĩ no nako nĩkahurũkĩte rĩu tũgĩbanga mathiko na tũkĩmahurũkia ake stepdad wanyu athire kũ onake nĩ agũthĩtwo aima thibitarĩ rĩ magĩũka mũciĩ makĩoria marĩrĩ na bamĩrĩ itũ tũgĩthika mamu na ciana citũ gwa cũcũ rĩu kuma hau tũgĩ part ways o mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake no nĩ tũgĩthanagia twacemania handũ ũgĩtua gwa cũcũ ndandĩkĩtwo wĩra maĩ mahiũ cosmetic-inĩ ngĩheo rũtha rwa mĩeri 3 ngĩikara mĩeri 2 gwa cũcũ tondũ ndiahonete kũgũrũ ndingĩĩkĩrio ũndũ no mĩeri ĩyo 2 ndarĩ njoke wĩra mweri wa 9 twanire maĩ mweri 4 ngĩka 5 mweri wa 7 rĩ ngĩra cũni ndingĩhota gũikara mũciĩ
tondima muciiri ukona gaburi ka mamu na ciana cia nyuja uni ayaga so difficult time ya kuhil kera so ni kwenda jikari kwa samari ucio mwe before jokete wira niguo hote uko amenyerete gukopa na maisha ngithi ngikara mweri amwe ngicoka wira tikarakara hanini iro kihingo mweri wa mugwanja ira wabo kirugama ngikara mucii ndi wika no hindi ndambitwira wakwa ru wakwendagia nguo online nguo cia tu cia thuri uguo ndapostaga WhatsApp-inĩ ngaheo order kagira kagenderia andu uguo ngwenda hota gukita bill ciakwa mutwe wa nwathire guko gicenjia tondu mundu amenyete kwena mumu wa andu ri ena handu angitako ri ndari mundu ena ciana ciao no wetu wi wika tondu nwathire gitika aritwa hanini na muthenya andeithire mweri wa mugwanja ndahotire kuhingura kawira gakwa ga cosmetic hau mai mahiũ no turageria tũthiĩ mawĩra matirĩ mega ũguo uthiĩ cinindĩre rũgamĩrĩre kila kĩndũ gũkũ nyũmba yaku kwarĩ mũciĩ kwanyu hasa nĩ kwarĩ gwitũ ũguo kumania na hau nĩ gũkombora toko niko mama thĩte agĩaka tũtikarĩte mũno na kĩauta wĩra kuo mai mahiũ handũ ya-inĩ na kesi yaku na ta ya mũthuri ũyũ gũtirĩ ũteithio ũrĩ wona kumania na gũtirĩ ũteithio tuonaga atigwo andũ a wendi mega mokaga makamũhe mĩrĩngĩti matrĩcirio togũiga kwĩna mũkũrĩ ũkaga gũtũhĩrio after mĩeri 2 tondũ group 3 rĩu waheo mũthĩrĩ mweri ũyũ rĩ ũkaita mĩeri ĩngĩ 2 aya angĩ mambe marĩke kũheo ũguo nĩguo tũthiaga gũtirĩ ũteithio wothe tũragĩrwo mĩgũnda tarĩ tuona tondũ kwĩrwo tikuo kũnengerwo utagĩrwo gwoto nora tukaumĩra no mathenya arĩ o gĩtĩ-inĩ. In other words, you lost your whole family. Ndateire mũndũ arĩ na mumu wao ndarĩ, mũndũ arĩ na ciana ciao ndarĩ, mũndũ arĩ na nguo ciake, kila kitu nĩkoyo waheagwo kũndũ ũngĩta mũciĩ ũkoraga mahiga, gũtirĩ kũndũ ũngĩta, gũtirĩ kĩndũ ũngĩuga gĩkĩ kĩarĩ gitũ, hatirĩ, nĩ kwambia rĩngĩ na ũrambia rĩngĩ wĩ wika. Kwĩna thirikari andũ aya matirĩ mahĩtia mekĩte ona kairĩtu gake na mĩaka 23 matiakĩte kwene kena mĩaka 23 Shiro tuhe namba yaku nĩguo twarie na mũthuri ũyũ Mina Ruth tuhe namba yaku nĩguo twarie na mũthuri ũyũ ũngĩ na namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 768115 kamĩcokere kahora namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 768115 Ruth Wambui. Ruth Wambui. Aka nĩ ũkũmĩcokera rĩngĩ Ruth? Kũmĩcokera rĩngĩ? Njĩra nĩ niĩ ndĩmuge. 0702 768115 0702 768115 Iyo nĩ namba ya Ruth. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga ciugo cia mwĩhoko, kwĩna mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio wa kũnyitĩra mũndũ ta ũcio. Rĩu andũ aya rĩ, ũndũ ta ũcio ti wa kũhona na mwaka ũmwe, ũndũ ta ũcio ti wa kũhona na ũhonagio na rĩrĩ wa karĩndĩ. Kuo nĩkĩ andũ mangĩgeria, matingĩ feel the gap, ndũngĩ feel the gap, but andũ makuhĩrĩria thirikari rĩ, take that step. Mũndũ ũyũ wakĩte na agaikara. It's painful, very painful, very painful. It's gonna be all right, eh? It's gonna be all right. Gũtirĩ hĩndĩ tũkauga nĩ kwagĩra atĩ rĩu atĩ nĩ wariganĩirwo na you okay, but Ngai nĩ okaga akũhe thayũ kwe kũmĩrĩria and to hope tukirikia tabarĩra ĩno the relevant authorities ũkai mũhe andũ aya na resettlement makĩdeal na grief matikadil kinya na wagi itigwo. Karibu Bernard. Thank you. Karibu sana mũthikĩria witũ aĩko nĩ hĩndĩ ũroka mĩtambo-inĩ twĩna ageni atatũ thĩinĩ wa studio mũthĩ na nĩ andũ ma survivire kana victims a mũiyũro ũrĩa warĩ kũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ. Mũgeni wa mbere twaririe nake, ciana ciake na mũtumia wake
mugeni wa kere ni ucio twaria nake etagwo Ruth Wambui nake aluzire nyina na sisters kana ciana ciao igire we nake roka thaa ici etagwo Bernard ona rugano rwake ti ruhuthu no ni njui tukumaniriria uguo tuna ndeka ta 10 uguo itigarite kana 15 igithie muno na ndeka 15 no tukunengera Bernard niguo tuigue rugano rwaku nawe. Thank you. Na tucokere tucarie kihonia at least tugie na thayo hanini karibu sana na ugeithie muthikiria wa Inoro. Muthikiriria wa Inoro ni ngwenda kuoya mweke uyu ngugeithie hamarito makwa njitagwo Bernard Ndungu kuma itura ria Mai Mahiu gicagi gitagwo Kamucira kana kwa Mukorea. Ruth ari my immediate neighbor. Niĩ ndiaciarĩirwo Mai Mahiu, njiarĩirwo Kiambu kũndũ gwĩtagwo Mũcatha, no ndĩ kamwana kanini mũciĩ witũ wa kĩrĩa wa Mathĩna nĩ ndekorire ndĩ children's home ĩmwe kũu Mai Mahiu, na nĩkuo ngĩkũrĩire ngĩgĩthomera kũu na ngĩkĩgimara na ngĩenda itũra rĩa Mai Mahiu. Ndakĩanjia gũkĩruta wĩra ngĩkĩgũra nani handũ hakwa kũu na ngĩaka mũciĩ wakwa. Uguo mai magĩũka mangorire gwakwa mũciĩ. Nĩ ndakĩhikanĩtie ndarĩ na mũtumia na ciana 4, tũhĩĩ 2 na tũirĩtu 2. Mũthenya ũcio wa reke nyambĩrĩrie mweri 28 mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ kwarĩ ka holiday na cukuru ciarokaga kũhingũrwo nĩ athiĩte gũcera gwa tatawe na nĩ arĩ acoke hwaĩ-inĩ ũcio. Tũkĩrora kana no erehe kana no agĩrwo gũtiarĩ kũnene mũno kwarĩ Limuru. Niĩ meciria makwa makĩnjĩra tondũ ndarĩ travel wika-rĩ, ngĩra mamu wa mũgĩre na nĩ twarĩ na kairĩtu kangĩ kanini ka mĩaka 3 o kawaida rĩu mũciari egũgĩthiĩ na gaka. Ũguo mũthenya ũcio wa kiumia ndatigĩtwo na tũhĩĩ twakwa 2 kũu mũciĩ na tũtiaumire mũciĩ, twatindire kũu. Hwaĩ-inĩ nĩ marĩ macoke no kũrĩa kĩrĩma-inĩ escarpment nĩ kũgĩaga jamu. Mũthenya ũcio nĩ yanyitanire mũno na tondũ nĩ nyitanaga andũ makarara-rĩ, tũkĩona no wega marare maroke gũka rũcinĩ. Uguo mũnyaka wao mai magĩtuo tukũrĩ acio matiarĩ kuo, twarĩ 3 mũciĩ. Kahĩ gakwa kamwe karĩ ga 10 years na kangĩ 5 years. Gaka ga 5 years-rĩ nĩ ũndũ gatianakorwo gakĩona mamu wao atarĩ hakuhĩ-rĩ, nĩ kahanire ta kamaka na koguo matiararire rumu yao, twaraire nako ũrĩrĩ ũmwe. Ndirikanaga wega nĩ twakomire kĩndũ thaa 4 nĩo mambĩrĩire, niĩ ngĩkĩona news hanini ngĩcoka ngĩthiĩ toro thaa 4 na ndirikanaga kĩndũ thaa 6 na 39 ndakirie thimũ ngĩrora nĩguo kanjĩtirie maĩ ma kũnyua. Ngĩgĩũkĩra ngĩgatahĩria maĩ na gagĩcoka toro. Niĩ ndiaiguire mũrurumo wa maĩ magĩũka na gũtiarĩ ndũmĩrĩri o yothe yarutĩtwo na gũtiarĩ any warning or any sign na itũra rĩu rĩtianakorwo na ũgwati wa security. Uguo niĩ ndakomire ũguo, ndaiguire mũgambo tu wa mbere ũrĩa wagũthire nyũmba, na nyũmba ya gũthwo ndĩakekaga, impact yarĩ nene mũno. Rĩu yathire o rĩmwe, no within those seconds-rĩ nĩ ndahotire kũ-grab kahĩ gaka na tũkĩanjia gũtwarwo nĩ maĩ. Maĩ niĩ ndarigagwo kũrĩa mauma. Niĩ nĩ ndathire na maĩ kilomita ta 2 na maĩ, ndwarĩtwo nĩ maĩ na ndanyitĩte kana gaka, no kwa bahati njũru he kĩndũ gĩatũgũthire gĩkĩngũthĩra haha njohero na tũkĩhata rĩu na thĩ wa maĩ, na hau nĩho ndaiguire kana gaka rĩa mbere karĩra maita 3. No rĩu hau niĩ nĩ nderigirwo nĩ ũndũ wa gũkĩagarĩra gũsuffocate ũguo, na ndirikanaga nginya hau. Rĩu kana ngĩ-lose grips ya kana na gagĩthiĩ na niĩ mwenyewe ngĩfaintĩra hau. Ndacokire kwĩkora handũ hangĩ, rĩu ndeiguire ndĩ ndoro-inĩ, maĩ mahĩtũkĩte na magathiĩ, na bahati njega ndiaunĩkĩte, no nĩ ndanyuĩte maĩ mũno, maitho na matũ magathingana, na ndeigua nĩguo ndanjirie gwetha ũteithio, na nĩ ndakorire Ruth ũyũ hau o kũu ndoro-inĩ, na ngĩkĩmũmenya na twakĩhonokirio nake. Twahonokio niĩ nĩ ndaheirwo referral ngĩthiĩ thibitarĩ Naivasha, na o mũthenya ũcio ngĩthiĩ Life Care Kikuyu, tondũ mahinda mau thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru ndagĩtarĩ marĩ mũgomo, ũguo tungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ndwarĩ mwega.
kå nä kuo ndaikara wiki na nuthu na no kuo riboti yakä ngorire ya ciana cierä nä cionekanire no cionekanire ihurå kä te å ndå å rä a nginya må thä warä må ritå må no harä niä na nä å ndå å tå maga ngoro ä gä e na ruo rå nene må no na thutha å cio nä ndagä cokire ngiuma thibitarä thina wa nä ndarigitirwo na ngiuma thina wakwa no gå tå kå mwe ngä rwo ya drum nä atå ratå rwo må no rä u kå nä gwathinganire gå tiguaga no nä ndakä hotire kå rikaba gå kå kå ngä gwakä rä kå gå thagå thangwo tå gä kä harä ria mathiko na niä tå gä thika ciana må gå nda å cio na o kå maä mahiå no nä må gå nda wathå kangire må no må no må no må no må no må no no na nä waraharia mahiga må no na ndiahonokirie ona kä niä kä ndå ingiuga ndarutire maä-inä no mä rä ya ciana icio hatirä kä ndå onake ndahonokirie na nä ndagå rä te handå hau 2018 na ngaka må ciä niä ndä må rutani å guo nä å ndå wa gå kå rä ra utarĩ na handå na kana kĩndũ ũngĩ inherit kuma kũrĩ aciari rĩ niĩ ndathũrĩte mũno gũkombora rĩu rĩrĩa ndandĩkirwo rĩ ndateng'erire ngĩoya karũni ngĩgũra na ngĩaka rĩu no ruo ngĩcabicaga kĩndũ gĩathire ũguo nĩguo gwaikarire na to niĩ ndakĩgurarire nĩ andũ itũra igima na andũ aingĩ mũno kũu Maĩ Mahiũ mena similar cases o ta ici citũ no nyende kuga andũ arĩa magurarire na mũtino ũyũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ makoretwo na ihinda iritũ mũno. Nĩ mũrĩ ngurubu kana nĩ tũrĩ ngurubu nĩ tũmenyanĩte nĩ tũrĩ ngurubu nĩ twecokanĩrĩirie na he bata by the way tũngĩmera we nĩwe chairman rĩu thĩinĩ wa ngurubu ĩyo rĩ nĩ niĩ ndĩmatongoragia ta chairman na kĩrĩa twadivocataga nĩ right ciao andũ aya na kugeria gwetha wagĩrĩru ũrĩa mangĩteithĩka na kwĩrutĩra kũheana rũgano rwa andũ aya o tũgĩetha wagĩrĩru atĩ either no mateithio nĩ mũndũ na njĩra o yothe ona kwarĩrio tondũ meciria nĩ one of the biggest challenges ikũu kũrĩ andũ matarĩ metĩkĩra wakarĩndĩ njuge 95% cia injury iria andũ magĩire nĩ fractures kunĩkanga ngĩmena cuma injury cia gĩthemba kĩu na andũ aya marutaga mawĩra ma moko angĩ marĩ mabundi angĩ marĩ arĩmi angĩ nona rĩu ũguo rĩu kũrĩ andũ matuĩkire total disabled matangĩ they entirely depend on ũteithio ũrĩa mũndũ angiuma arehe na kĩrĩa mateire rĩ mateire their sources of livelihood harĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũrĩmi akorwo ũngĩ arĩ bodaboda akorwo ũngĩ arĩ bundi indo ciake ciothe iria arutaga wĩra nacio rĩ na nginya yewe mwenyewe rĩ nĩ ciathire tarĩu bundi akiunĩka kũgũrũ rĩ ndarĩaka bodaboda icio nĩ ciathire ingĩ citirĩ ciarikabwo mũndũ warĩ na mahiũ ekaga ũrĩmi wake ngũkũ ng'ombe icio nacio ciothe nĩ ciathire rĩu andũ acio matigirwo ũguo na mũno makĩria ngĩona matirĩ history cia gũkombora tondũ mũndũ aciarĩirwo hau akĩgaya hau agĩaka hau ũngĩ ate nginya aciari hamwe na ciana ciake ikuo ciarĩ ũguo rĩu nĩ andũ matigirwo na thĩna ũmwe mũingĩ mũno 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 na nĩ andũ marabatara ũteithio mũno ona kana nĩ counseling makanitha na andũ a wendi mwega nĩ mageretie nginya harĩa mangĩhota no o ũrĩa tũrathi na mbere rĩ nĩ mathiaga makahana ti aingĩ mokaga rĩu ũrĩa mokaga na rĩu arĩa matarĩ mahota gũcokereria wega rĩ ona kwĩ live alone gũthomithia ona wenyewe kwĩhe irio rĩ ona wenyewe gwĩkua kwĩĩtĩkĩra rĩ mena mathĩna matiganĩte ma gĩthemba kĩu ũguo nĩ ũhoro ũhana ta harĩa andũ mahana ta matarĩ ma move kuma harĩa ũhoro ũyũ wambĩrĩirie na nĩ hinya na mũno makĩria kĩrĩa ningĩ gĩtũmaga ũhoro ũyũ ũritũhe rĩ despite extensive media coverage tondũ bũrũri wothe nĩ wamenyire na beyond atongoria aitũ kana thirikari nĩ mokire na ciĩranĩro ta rĩu nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio wa Jumatatũ the former vice president arĩ kũu by thaa 4 the following day
president we mwenyewe ari kuu na nieranĩire ciĩranĩro ithatũ akiuga nĩ mekũheo resettlement mekũgũrĩrwo handũ makĩrwo na ona akiuga cabinet nĩ ahĩtũkĩtie ũndũ ũcio nĩ augire nĩ gũgũkorwo na restoration ya indo iria ciothe ciorire na nĩ augire nĩ egũtũma a team of expert moke mathuthurie kana mũtino ũyũ wanecokera ũrĩa wekĩkire kana kũndũ kũu nĩ safe for habitation macio mothe matianahinga matirĩ mahinga onake ciugo icio ciathire ũguo rĩrĩa rĩngĩ twaiguire president nĩ mweri 9 mweri wetandatũ mwaka ũcio wa 2024 rĩrĩa arĩ Naikuru handũ akorino matũnganĩte rĩu ningĩ akiuga mũico wa mweri ũcio rĩ nĩ tũrĩ he thĩna wonekanire harĩa Mai Mahiũ mũico wa mweri ũcio rĩ mũgũnda ũkorwo ũgũrĩtwo na andũ mageka atĩa thutha ũcio tũtianetwo nĩ mũndũ o wothe tũtiane na nĩ matũĩ ona nĩ matũĩ twĩ group nginya twĩ WhatsApp mũrĩigana arĩa tũhotete kũingĩra group-inĩ nĩ 122 no nĩ kũrĩ arĩa hihi magĩthiĩ na andũ wao tutihotete ku capture everybody no rĩu aya nĩ arĩa meku Mai Mahiũ igana rĩmwe rĩa 22 kũrĩ arĩa marĩ na mĩciĩ yao kũrĩ angĩ arĩa makomborete kũrĩ angĩ a mĩgũnda yao yathũkangire rĩu makĩaffectĩtwo ũguo na njĩra itiganĩte oho thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩthuthurie tarĩu nĩ yagĩrĩirwo kũrora mũtino ũyũ wauma kũ ũndũ ũtarĩ wekwo ona ithuĩ survivors tũtirĩ twetwo kwandĩka statement nothing ona DCI kana matirĩ mathuthuria mamenye nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ and yet andũ 60 nĩ makuire na andũ 3 ciana 3 cia mũthuri wa Mwangi itirĩ cioneka nginya ũmũthĩ he kangĩ kairĩtu gatarĩ koneka na ũcio kwao agĩtigirwo mamu wao peke yake no ũrĩa gwathiĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ njiguaga media-inĩ makiuga kana ũrĩa gwatangathagwo atĩ nĩ ndemu yatua ũhoro wa mawarĩ atĩrĩrĩ reri ĩkoragwo ĩthimĩtwo na kilometers so ngiuma kilomita 604 kuma Mombatha ũgũthiĩ handũ hetagwo Kĩjabi Gĩkũrũ ku Kĩjabi Gĩkũrũ nĩ kwarĩ karabati yakĩtwo ya ũraihu wa 183 meters na wariĩ nĩ futi 10 ĩgacoka ĩkombwo na tĩri iria ciĩtagwo soil embankment bridge nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yauraga nene rĩ mĩtĩ na kĩgĩũka ĩgĩthinga karabati ĩno maĩ makĩaga gwa kũhĩtũkĩra na yakĩtwo goji across the valley rĩu maĩ makĩanjia kwĩyũmba hau manjia kwĩyũmba hau rĩ ti ũndũ wekĩkire o rĩmwe kana an act of God kana ũndũ ngiuga nĩ accident ĩgĩthinga na maĩ makĩyũmba rĩ no monekanaga ona kũrĩ andũ mambĩrĩirie send warning no gũtirĩ makinya makinyũki rĩu maĩ mau nĩ meyũmba rĩ na nĩwona ũraihu na igũrũ nĩ 100 meters rĩ ĩgacoka thutha about 2 kilometers nĩyo embankment gĩkĩ kĩanyuire maĩ gĩkĩanjia gwatũka na gĩkĩburst rĩu maĩ marĩa maikũrũkire Ina Valley harĩa mathire valley yathirĩire rĩ ĩthirĩte ũndũ ũmwe mwena ũyũ na ũyũ rĩu mahũrire itũra rĩtagwo rĩa Kamucira magĩikũrũka kũndũ gwĩtagwo Ruiru ũguo nginya Mai Mahiũ magĩkanga ũthũkangia mũnene mũno nyũmba makĩria maigana rĩmwe rĩa 5 nĩ ciathire completely ingĩ ikamunywo na ciarĩ permanent houses ikamunywo nginya foundation mahiga kuma kĩrĩma-inĩ makĩaraha all over gwĩciria mau mũndũ ũngĩkĩhota kuona me media-inĩ nĩ kuonekanaga ũrĩa gwathire no rĩu kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ Wakarĩndĩ haha maĩ meyũmba reri-inĩ rĩ rũhonge rwa reri rĩ nĩ rũrĩ mawatho maruo the general regulations iria cia 1984 iria si enforced today rule ĩmwe yao 84 yugaga atĩrĩrĩ operations cia Kenya Railway rĩ citiagĩrĩirwo ku affect the drainage of the locality ũguo marĩ na ũigĩrĩrĩki demu ĩno yanehinga rĩ in the first place rĩrĩa demu ĩno yakirwo rĩ nĩ harĩ handũ metaga gangland nĩ tũnyũmba twagĩrĩirwo ku house gangers aya nĩ aruti a wĩra arĩa magĩrĩirwo gũikaria demu ĩno nĩgetha rĩrĩa gethinga rĩ nĩ monete nĩ ũgwati
either na reri nĩ nĩ nginya thigari ciayo ona no mangĩaheanĩte eviction orders andũ meherio demu yo thingũrwo no rĩu andũ aya nĩ matiganĩirie matiarĩ ho na koguo ndĩikaragio no na magĩrĩirwo by the way ndacokire kũmenya record the levels of water flowing through the culvert na bridges on daily basis ungĩkĩmoria atĩrĩrĩ tarĩu tarĩki 28 mweri ũcio wenarĩ 2024 marekondĩte kĩ no anja matiarĩ kuo na ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmaga thirikari ndĩgathuthuria ũhoro ũyũ tondũ o wenyewe nĩ thirikari nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra andũ rĩu kuguo wenyewe nĩ monaga rĩrĩ mena mahitia ndio kunengia ndeka ta ithatũ uwe yes ritana rĩaku kana wendi wanyu ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ na mũno gũtigĩrĩra atĩ at least justice to no mwage macio maingĩ no ũstrago kũu kũingĩ gũthire rĩ ritana rĩanyu mũta gĩkundi rĩngĩkorwo rĩrĩkũ ritana ritũ wa mbere rĩ no twende atongoria aitũ ciĩrano iria mekire rĩ matwĩrĩire rĩ na matwĩragĩra makĩonaga kĩrĩa gĩatũkora na mathĩna marĩa twĩnamo tondũ ta rĩu president aragia arĩ maĩ mahiũ ti ndeto cia kwĩrwo gũthire nĩ okire na akĩona na agĩtũhoera no ndĩmwĩhoe maũndũ mayeranĩire rĩ mahinge na atongoria aitũ othe rĩ marũmĩrĩre ciĩranĩro ciao ciothe iria meranĩire rĩ ihinge kerĩ matigage gũikara na kũu nĩ metage andũ makamera atĩrĩrĩ maũndũ manyu no tũratindĩkai maya nĩmo mathĩna marĩa tũratũngana namo no ũũ nĩguo tũreka atĩa ũũ nĩguo tũrabanga gwĩka atĩa kũhingia ciĩranĩro ici no ti gũtũkirĩra na gũtũtigĩra ũguo na kũbehave as if gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathire na mbere rĩtana rĩu rĩngĩ no njuge atĩrĩrĩ na tondũ niĩ hakwa nĩ njĩtĩkĩtie ciana ciakwa na andũ aitũ makuire nĩ ũndũ he mũndũ ũtarutire wĩra agĩrĩirwo nĩ kũruta negligence niĩ no nyende ũhoro ũyũ tuĩrio no ndĩhoyo ũhoro ũyũ tuĩrio ũthuthurio kũmenyeke kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ na niĩ personally na ithuĩ ta gĩkundi nĩ twĩrutagĩra tũkauga we are available kũheana information ĩrĩa tũĩ yacũngĩrĩirie mũtino ũrĩkũ mũtino ũyũ nĩgetha andũ aitũ arĩa makuire rĩ mone kĩhoto kĩao niĩ nĩ ndĩrutagĩra ngauga atĩrĩrĩ kaba nduĩke mũndũ wa mũico thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũgathika mwana wake out of negligence nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkanakore Akenya angĩ handũ rĩ reke arĩa magire na negligence rĩ makinyũrĩkĩrio makinya marĩa meho ma kĩwatho tondũ article 26 ya our constitution nĩ ratũ guarantee right to life gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkua section 202 ya penal code nĩ rauga wega atĩ ũngĩkorwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtua itua fulani kwaga gwaku gwa gũtua itua rĩu kana gwĩka ũndũ gũcũngĩrĩrie gĩkuũ kĩa mũndũ ũngĩ ũkoragwo na guilt ĩtagwo manslaughter rĩu kuguo reke MD wa Kenya rĩrĩ akue mũrigo etwo atarĩrie makinya marĩa the safety measures iria ciarĩ haha karabati ĩno before the disaster yũkĩte niĩ maũndũ mau mangekĩka no njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ arĩa mahurũkire rĩ nĩ mona kĩhoto kĩao na nĩ mekũhurũka wega no tũtakinyĩte hau no njugaga aca ngoro citũ no ciugaga matiagĩrĩirwo nĩ gũkua na nĩkĩo tũgeragia gũtindĩkana na andũ ũyũ ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ matige kuona ta twĩkĩgio thirikari tondũ nĩ twakinyũkirie makinya na tũgĩthita rũhonge rwa reri rĩu nĩ monaga atĩrĩrĩ karĩ o twathitire kana ta twĩna thĩna kana ta twĩ against anything ithuĩ tũrarũmĩrĩra o njĩra iria ciho cia kĩwatho na watho wĩ harĩa ũtũgitĩre ithuothe ũguo rĩ andũ a wendi mwega ona acio me thirikari-inĩ nĩ matũnyite wega na matigĩrĩre atĩ arĩa matarutire wĩra wao onao nĩ mekũgĩa punishment yao na arĩa magurarire magĩe kĩhoto kĩao kwĩna mawakiri aingĩ mũndũ magũthikĩrĩirie yes ateteri a ihoto cia mũndũ magũthikĩrĩirie na nĩ njũĩ no mende mũnyitanĩre at least mwe hamwe rĩ no mu follow justice faster tuhe namba yaku Mr. Bernard namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 15 41 14 0726 15 41 14
Yes. Namba yo 07 07 26 15 41 14. Thank you. Thank you. Hena mawakiri, hena arweria hiyo to cia umundu, hena nginya donors maraigwa mena kindu magiuka kurehe mai mahiu before tukinyite hau turenda na nijue mena namba yo mesawa. Ithuĩ twa available. Tuhe namba yaku na ndu na tuhe. Asa uka kamero-ini. Asa tuhe nawe. Okay, namba yako ni 070 54 55 029. So 070 54 55 029. 070 54 55 029. 029. Yeah. Nda ukuhenda gike imwe tu tondu ni jumu turi wa mwira roka horo riu. Ritana ria kutuna ndagika imwe kuri thirikari uri ongenda maguteithie. If you tell them something in 1 minute. Okay, ure ni ngiuga hakwa ri no njuge ciraniro iria matwiriire kana maundu maria mokire makitwariria hindi yo mutino cio wonekire ni mokire makeyonera ri ingiuga matige kuga undu na matirahingia magerie tu matuhingirie undu cio ni twogukena. Thank you. Cokia ngatho. Ruthu witu. You have a minute to speak to the President of the Republic of Kenya. Ukimwira atia? Ningemuhoya kiria atwirire as the victim tugiothe atuhingirie tondu andu aingi matigo matai na gikaro ama mathuria magikuwa atume magitugo mewika une mastrago muno ku provide na ciana cia gitigirwo kiria atwirire migunda iria ni agutunengera okiatunengere okiatwakire tondu at least nitukona justice na tukiona justice ya andu itora magikuire. Whoever accountability whatever happened to our family tuone justice. Thank you. Asante sana. Twacokia ngatho na reke tuhoe kihoto ni gikuoneka. Tumuhoere nginya thayo. Ruo rumbugeria tino nini na gutie mundu wa kawaida ki understand. No inyue ni murui. Ngai nyamucerere. Okay. Amuherugano rweru. Sasa tukwaria reke twambe turindikie meri matatu me studio tondu thaa mugwanja muthikirie tigitie ndagika 5. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wakĩo kinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'a aroka haha thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ ekeha thutha wa kahĩ ga kĩrathi gĩa gatano kuonekana kũragĩtwo na njĩra ya ũnyamu mwena wa Magumu flyover. Arutwo a University ya Egerton kumũrũrũka na matuko makĩenda thirikari ĩtuithanie mũgomo wa arutani na mĩtino ĩrĩa ĩrakuruhania nduthi kuongerereka mwena wa Moro. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nĩ kumagara tũraumagara kamuci. Yes. Mũthenya wa mũthenya wangu. Wangu nĩ wangu. Wangu nĩ wangu. Ke tũhoe honge iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩmũrĩka andũ acio maĩ mahiũ na economy meke ũguo. Imagine ukirĩte wakora your whole family has been swept. You have nowhere to start, you have nothing.
nĩ ruo nĩ kaũndũ gaka ndawĩragĩra andũ arĩa andũ agima ũrerĩra nĩtiguo promise tũhĩgaga tũgĩthurana twathurana tuoneka twĩ ng'ombe oro na nĩgua ti andũ aingĩ ta njĩra 100 angĩkorwo thirikari ndĩngĩhota kũnyitĩrĩra andũ 100 rĩa 20 na ti mbeca gũtarĩ tondũ tũragĩciona ikĩheanwo na gũkũ then nĩ kuga twĩ at risk bũrũri ũyũ angĩkorwo tũtingĩnyitĩra bamĩrĩ 100 rĩmwe mũthikĩria witũ nĩaigua rũgano rũu hena mawakiri me mũtambo-inĩ aingĩ mũno nginya arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ tũkũmbanĩra rũgano rũu itihega karibu sana ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ. Good to see you. Good afternoon. Gũtirĩ na ũru na ithuĩ twĩ haha arata aya nĩ aitũ akuma kũrĩa Maĩ Mahiũ nĩ arĩa arĩa mahutirio nĩ mũtino wa Maĩ Mahiũ. Mũthuri ũrĩa ororirwo nĩ mũtumia wake na ciana ciake 2 ciana nginya ũmũthĩ itirĩ cionekana no nĩ agĩrĩ na mweke wa gũthika mũtumia wake. Kairĩtu gaka korirwo nĩ mami wao na gakĩrwo nĩ ciana ciao 2 agĩtigwo geka mũmwe mũthuri nake akĩũrwo nĩ tũhĩĩ twake 2 kwao. So ũmũthĩ nĩ twamomĩrĩria kĩrĩa tũrenda nĩ mone kĩhoto tondũ kuma hĩndĩ ĩyo mũtino ũcio wahanĩka matie mang'etio. Karibu sana rĩu mwena waku werere mwaro tuonane rũciũ. Thank you. God bless you.